ya thimu yaku. People Daily, news that moves with you. Mathaa ukamenyithio ni Petals Technical College mwana arikia form 4 ni afataire akorwo na skills ikumuhotithia kuona wira na ihenya. Andikithia mwana waku Petals Technical College athomere kothi cia moko, plumbing, cosmetology, hotel and catering, automotive engineering, electrical installation, fashion design, journalism o hamwe na certified nursing assistant. Nitwethagira arutwo attachment na twina hostel kia March no irathie na mbere. Tusherere Kiambu Petals Plaza, Lemuru, Githurai 45, Thika, Naikuru, Ruiru na Kayole. Thimune 0707 490 390. Maridoda. Nani arriva? Chakacha. Ui, kaitare wale. Makauga de mwana. No too much, you get no too much, you get no too much,
you so much. 1, 2, 3 kamera. Umeweka pesa hiyo haraka haraka. Thank you so much. Goko negwa kameme kayo kamo igeru nyimbo icio ikihorwo ni Dibul. Agashirurumia kana J. No maige tugikoragwo na Dibul when we are in studio kama hii Friday. Kama tuko kameme tukiwa nje tuko na J. Na unajua Dibul anaenda majuu. Ya alitushow hapa. Ana fly out. Lakini nilishasahau anaenda where? Anaenda UK. UK ni pande ya London. Ni pande ya London. Anaenda zile dates zinaitwa 15th of this month. Hiyo ni next week. Ananiambia, would you be having a DJ to do your not really share but you know hii wiki tuko na yeye ile ingine next week niguo agakorwo agithie nina aikaria kore ndio kana rathi Northampton Dibul urathiko tutumira poster nigetha acoka yes eke tumodo 1 2 3 nigetha areke tugweka tumodo 1 2 3 tumodo 1 2 3 ni twege maine na kiria na family tukitoka hapo yeah tomorrow 1 2 3 leo ashoke adie Jeremani you understand yeah leo maudo makehia na maudo ni very good and very nice Weetabix lakini sasa tunalipa hiyo chai yako every hour tunalipa chai na sasa tunalipa watu therapy therapy turarihira andu nginya therapy time yo turagwekera ngiri ni undu wa nginya bundles urahora star 770 hash star 770 hash okay star 770 hash mathandũkũ nĩ acio nĩ mana kuma kĩa mbere nginya gĩa gatano thura gĩkĩngĩ kana nĩ wageria kana ndũnageria ũcio rĩu nĩ cai wa mbere arafu ngiri igana rĩmwe andũ atano na tũkũrũmĩrĩrie thimũ mũire mũtungatĩri witũ mũthikafu I repeat mũthikafu itwagũkinya tukorwo tugĩkũnengera 100,000 watu watano na wĩna nginyagia ona tũmĩra wĩra uthi na mbere na kugeria wa gũkorwo we nĩ wokuhotana 1 million Kenya shillings mimi baby T Stacy wewe tutapelekea huyo mtu mushidi 1 million Kenya shilling twenda gwika gwikirira andu 50 ciringi ngiri ĩmwe cia cai citikahutania na cia kiria okay maje aja irathikiriria kwa tereri turagiriro ni mwene nyaga ngai niwe utumenyagirira na maundu macio matiagaga mundu no agikare uguo akaraga iciria niguo ugithiaga othe nĩ tũgĩka atĩa matige gũkacirika othe nĩ itũ marakario nũ ũngĩthũka mũndũ anjagi gwetherera nĩ karaikũ nĩ gathemba no mũndũ ageragia gwĩcĩtagwo rĩrĩ gwetha ũkũmbũrĩ mau no niĩ nĩ njũĩ harĩa mahĩtia makwa manene mũno hihi no anga gũthaka rwĩmbo kana rĩrĩa kũrarutagwo kĩndũ ndĩraruta ndirĩ na mahĩtia mangĩ manene ingĩkorwo njĩkĩte na macio ti mahĩtia koguo othe nĩ itũ gũtiagaga maũndũ ta macio tũgĩka atĩa no mwana wa mũtumia cai ũgũkinyĩire thaa cigana niĩ ndĩrathiĩ gũkĩra ngakora atagĩtwo ũyũ nyuagwo wa kila mũndũ gathikĩrĩria ngaigua mũthoni ndamaspes araũrĩra na mĩheho aracoria ngai aumĩra ũhũrĩre nĩcamaka ndĩrauma ndĩrathiĩ ngaigua atĩrĩrĩ ona mũthoni ũcio akamũria mũthoni ũrĩkũ wa kĩrumba ũtiagaga maũndũ ta macio na maraũrĩra tũmbewa kanjĩra mama ndumĩra ũhũrĩre The syllabus is running very fast. Umelipa hiyo chai? Ndio. Shilingi yaku ukahũthĩra o mbeca nini ukaheo mĩkahũro mĩingĩ. Nena smart bundle ĩrĩa ũrahũthĩra o ngiri ĩmwe tu harĩ mweri ukaheo 30 GB ndagĩka nyingĩ mũno cia kwaria na SMS ũtangĩnina. Kumenya maingĩ megiĩ smart bundle nĩ rũciinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme.
Nĩ ũndũ ũcio tiga gwĩtigĩra nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe tiga kũmaka nĩ gũkorwo niĩ nĩ niĩ Ngai waku nĩ ndĩkuongagĩrĩra hinya na ngũteithagie na ti-itherũ nĩ ndĩrĩgũtiragĩrĩra na guoko gwakwa kwa ũrĩo kwa ũthingu nĩguo kwĩgwatĩra Isaya 41 kamũhari ga 10 ta skiza yaku hihinya *860*375#. Modern Furniture Pacific arĩa nĩ athondeki a home furniture taitĩ, itanda, metha, dining sets na office furniture cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Rĩu mena offer ya mwanya Valentine's season ĩno. Wagũra gĩtĩ, rĩu nĩ ũraheo shopping voucher ya 5k kuma Quickmart Supermarket. Kũmenya makĩria wĩgiĩ Modern Furniture Pacific, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Kameme Kayuka Mũingĩ. Tigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makũrũ. Na rĩu no twamũkĩre wega Sagana 101.0 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. KCB nĩyo sponsors anene a WRC Rally 2025. Rĩu nĩ marakũhe mweke wa kwĩhotanĩra iheo arĩ hamwe na Broti mwena wa Vipingo. Wona wahingũra akaunti ya KCB Gold Savings ũdeposit ngiri 5 ũcoke ũsavage ngiri 500 o mweri nĩ ũrekĩrwo thĩinĩ wa draw harĩa ũgĩkorwo ũrĩ ũmwe wa ahotani 50 arĩa mekũheo o mũndũ ngiri 50 kana mbũri ya Easter kana wĩihũrĩrio ngari maguta ũthiĩ wĩyonere WRC Rally 2025. Hingũra Gold Savings account na KCB ũmũthĩ wĩhotanĩre. KCB Bank, for people, for better. Right, turenda gũkorwo tũrĩhĩte biru citũ ciothe nĩgetha my lord bishop agĩkinya Dr. Bishop JJ kuma kũrĩa priesthood tũkorwo tũrĩhĩte biru citũ Nejo anytime he's preparing to land no wega tũkũhe Silver Hills Training College. Yes, Silver Hills Training College Nairobi campus nĩ maragwĩta ũkeweke kothi ya qualified nurse assistant kana caregiver na wana wathomera Silver Hills Training College nĩ megũtigĩrĩra atĩ no wone mawĩra nginya nja ya bũrũri kũndũ ta USA, Canada, Australia na kũngĩ kũingĩ. Kothi ĩno nĩ ya mĩeri ĩna tu. Hũra namba ĩno 0722 786969 waranĩrie na Silver Hills Training College uthome umewe jorwa na practicals ati wauma hau no wone wira wa qualified nurse assistant and caregiver. 0722 786969. Nataka hiyo lipa haraka sana. Kulingana na National Rating Act 2024 na the Kiambu County Valuation and Rating Act 2016, thirikari ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũririkania arĩhi a ng'ondu atĩ ihinda rĩa marĩhi ma ng'ondu nĩ ikinyu. Kũrĩha cerera wabici ya mũthubarĩ kũrĩa ng'ondu ĩrĩ o hamwe na mũthubarĩ mwerũ wa Gĩthũrai 45. Nigetha kuriha ukuneana maratathi ma ng'ondu na rithiti ya mwisho ya kuriha. Marihi ni kuri Cooperative Bank account 012-037-154-35001. Riha mbere ya tariki 31 mweri wa March mwaka uyu niguo gwĩthema ndosho. Governor Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuendembele, not new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Neza ithano na ndagĩka 32. Mathaa ukimenyithio nĩ ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya People Daily nĩrĩkĩtie ũkũrũ ĩrĩa mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kuri we othomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Thank you. Right,
Alright, thank you so much. Gokone kwa kameme kayo kamo igeto betorora shai ima gakenia ngoni haya mirimbaire nganga John wa home David Kenywa dereva rora shai waku ni oreheirwo thi uyu Agnes Wairimu Wanjiro Amos Maina nganga Peter Njoroge Kiburi Masi Maina, Lady Njeri Njoroge, Susan Kamiti, Samuel Jenga Wairimu, Alice Mokami, Veronica Njeri Gatero, Francis Njogona, Lucy Wanjiro Kenyanjui, Charles Githaiga Maina, Mary Modoni Donga, Rose Njuguna, Maikongo Dho Wawero, Leonard Kariri Jonge, next line, watu 50 wakona yao, na sasa tunataka kumulika ule wa 100. Turakugorera shai, na turakurehera biru yaku, tukakurehera shai, tukurehere ginya data yaku ya guthikiriria Mothikafu the goat zebu Demokirire wiki imwe niguo nyinaga aje kumenya tuko pamoja in prayers zebu we love you zebu you know hora star 770 hash star 770 hash madadoko ni matano maudo magoka me very good and very nice. Umempata huyo mwingine tupige simu very fast. Wacha tupige drawing. Hora star 770 hash star 770 hash na wewe onete shayosho wako gatwira umepata manzi. Tafadhali ukiwahi unatuosho umewahi. Na niga ugate mureithi wake no aroiga waiting for his eminence Bishop JJ MC Mothe Diangui. Bado niko single tu kumbuke hivyo na shasio yetu kai marma udumalia tamagani tu harwalile freedom military bado niko single tu mkumbuke hivyo na shasio yetu Agia mwana nekuga nekagieka kugia mwana. Oh my goodness. Patrick Moraya, thank you so much. Wainaina Shakes Kenyita wito ohiana atia ndona gathoni wako Noike Nancy wa Gige Begwa wa Sarvid the Don arauga demugithirie Demio Nestacy No gaithio the Don the Don ngethine cia kinya yes Ayanko Jeff wa Muthaiga Country Club mwema wa NTSA no geithie Mr. Njao General wa NTSA DG alright ageithike mundu gwetwo nguku mundu arauga show iko top Wapa kuria wa thogori ekore kegajo thank you so much magi wabo yekuria nyama kema asante sana ako tuned na shiro waku bwasizi na mase wa matube haria kimonyo Kenyatta road Martin Janet ebeta hapo ine Elistine kuishi ne digital Mukenya utare no menyo wa kuhuthira computer ne kuhetukwo ne mieke ya mawira guku bururi-ini ona kana thi cia nanja wiyandikithie umuthi na Petans Driving School and Computer College uvudithio utereva na kothi ta basic computer certificate ICT short course web design graphic design programming na ingĩ nyingĩ tucerere Kiambu Petans Plaza Limuru Githunguri Rwaka Banana Wangige Kikuyu Kawangware Dagoreti Kangemi na koge kuigi thimu ne 0721328383 na Facebook ne Petans Driving School and Computer College Dutch Kenya na website ne www.petansdrivingschool.co.ke we investor ukoretwo kiriria kugura mugunda kondo pride Dhahabu Land Limited ni makuiguite na riu ni marakurehera Dhahabu Serenity Estates ino ni modern project iliyo haha Kirima Bogo oro kilomita 10 kuma Thika Garissa Highway na ni kilomita 1 kuma shopping center ya Githurai kiaka 50 by 100 shiringi ngiri magana manne peke yake barabara cia thĩinĩ nĩ ndeme thitima na maĩ irĩ kũu saitini ũguo wagũra ũrambĩrĩria development yaku immediately buku broti yaku ũmũthĩ 0707-177-177 kana ũcere wabici cia Dhahabu Royal Town Dhahabu Great Towers kana Thika Elika Plaza. muhuri biashara na nirashiria handu ungiambiriria biashara yaku OTC Wholesale Mall riu ni maragwitira duka cia wendia wa indo cia wholesale na retail kumenya maingi ikara mitambo-ini ya kameme kau ka muingi.
Joene daetirie Joera Zaitani waemirie Joene daetirie Joera Zaitani ashindwe Ikaraganyiki Galirikana Ikarite nawe nyumba Igwa kulira Kumarira wadigire Kumarira we wathire Ona wakujerera mucie Dionaga Ndakurira thimo Goyaga Ndakwandikira message Wonaga Ndakwandikira email Nducokagia Twatungana nawe bara ndugeiragia Joera sweetie Joera baby Joera darling Tondu ni joy Joene daetirie Joera Ni Zaitani waenirie Joene daetirie baby Joera Zaitani ashindwe Kuma washoka kwanyu Nokidiga Ona majirani manyona Nogutheka Atirore ni fala Atirona ni jinga Uyu ndari kindu giake No thaburia Ndakurira thimu Guoyaga Ndakwandikira message Wonaga Ndagutumira email Nducokagia Ndatungana nawe bara ndugeiragia Joera sweetie Joera baby Joera darling Tondu ni joy Joene daetirie Joera Ni Zaitani waenirie Ni Joene daetirie baby Joera Zaitani ashindwe Ndakurira thimu Goyaga Ndagutumira message Wonaga Ndakwandikira email Nducokagia Ndatungana nawe bara ndugeiragia Ndagutumira thuri Kora Ndagutumira tumia Kara Ndagutumira iretu Kamaruma Ndagutumira ciano kahura Joera sweetie Joera baby Joera darling Tondu ni joy Joene daetirie Joera Ni Zaitani waenirie Joene daetirie Joera Zaitani ashindwe Ndakurira thimu Goyaga Ndagutumira message Wonaga Ndakwandikira email Nducokagia Twatungana nawe bara ndugeiragia Joera baby Joera darling Joera sweetie Tondu ni joy Joene daetirie Joera Ni Zaitani waenirie Joene daetirie baby Joera Zaitani ashindwe Joene daetirie baby Joera Ni Zaitani waenirie Joene daetirie Joera Zaitani ashindwe Joene daetirie Joera Zaitani waenirie Joene daetirie Joera Zaitani ashindwe Ikaraganyiki Galirikana Ikarite nawe nyumba Igwa kulira Kumarira wadigire Kumarira we wathire
ona wakujerera muciĩ ndionaga ndakuhũrĩra thimũ guoyaga ndakwandĩkĩra message guonaga ndakwandĩkĩra email ndũcokagia twatũngana nawe bara ndũgeiragia njoera sweetie njoera baby njoera darling tondũ nĩnjũĩ nĩndaĩtirie njoera nĩ Saitani wahenirie nĩnjũĩ nĩndaĩtirie baby njoera Saitani ashindwe kuma wacoka kwanyu no kĩndiga ona majirani manyona no gũtheka atĩrore ni fala atĩrona ni jinga ũyũ ndarĩ kĩndũ gĩake no thaburia ndakũhũrĩra thimũ guoyaga ndakwandĩkĩra message guonaga ndagũtũmĩra email ndũcokagia ndatũngana nawe bara ndũgeiragia njoera sweetie njoera baby njoera darling tondũ nĩnjũĩ nĩndaĩtirie njoera nĩ Saitani wahenirie nĩnjũĩ nĩndaĩtirie njoera Saitani ashindwe ndakũhũrĩra thimũ guoyaga ndagũtũmĩra message guonaga ndakwandĩkĩra email ndũcokagia ndatũngana nawe bara ndũgeiragia ndagũtũmĩra thuri kora ndagũtũmĩra tumia rakara ndagũtũmĩra irĩtu kamaruma ndagũtũmĩra ciano kahũra njoera sweetie njoera baby njoera darling tondũ nĩnjũĩ nĩndaĩtirie njoera nĩ Saitani wahenirie nĩnjũĩ nĩndaĩtirie njoera Saitani ashindwe ndakũhũrĩra thimũ guoyaga ndagũtũmĩra message ndũracokia ndakwandĩkĩra email ndũrathoma twatũngana nawe bara ndũgeiragia njoera baby njoera darling njoera sweetie tondũ nĩnjũĩ nginya message ma njoera nĩ Saitani wahenirie wakĩrumba baby twati njoera Saitani ashindwe kabisa. So much tuetereire our askofu baba yetu, our Lord Bishop arauga taxing to the gate. All right, if he's taxing to the gate, you could be ushering him in. Na tuwekee yeye wimbo moja ya Kiarutara goja. Anaingia amesha land kia Rotara. David na watoto ni atororere AC. David tuangalilie, it's getting hot in here. It's getting high. Yeah, please come. Right. Teamo siari tuigwe kana neroro. Right. Thegio karaiko. Dia haujale ingo gogoka. Rado anene. Let's go. Musiari ne weka ya
Right, tugeterera muthikafu ni wega gukwira twina besha very team master. Yes, besha farifari. Biashara icio riu ciothe twambe tuhinge cia wakioi ni muguciruta tha icio ingi. No athararia gatuka. Thank you, baby team. Tukithii uguo turakora uhore star 770 hash star 770 hash na gukukirikio guo riu muthikafu itu ni akinyite Stacy do the honors. Yes. Today you are smart enough to do the honors. Tukoro tukinyita baba yetu askofu nigetha akorwo agitu tira wira ucio. Ole ando na eke mwana burana ina nyonga no ere kondu. Okiuga ne kore airia ra nyokwa iwo ole munini. Wasiari rona madena burana ino kelero na dena. Waigana ndongya na sianya buro hemi eni twanore mogima. Musiari buradai wewe imire na iguru Musiari ne weka ya kere ya kebonyitete Yora kuna keri nyoro we buradai Gagate me kyo kerindia Yonje keru manga muyo ya kuigate Ni miora miakirano Oge diege da marura ya kuradai Ni musango ekiro Aito na baba marina mwihoko Ya tiki ukoimana dome Tea musiari buradai Wetwe imire na iguru Ate Moshari nelegai yaku yakere Yake wonyitete na githiru baba witu muthikafu ti ngai itu yakeri. Yes, I'm telling you. Muciari tori uguciarite ta Roger. Asha. Muciari ni uyu. Bishop, my Lord Bishop kama onake no papa. Na tutiganete na miaka muno. No papa. Dada kejera eno akora dina tumia miakeo. Ni ndira ya ciana cia marika wako. Very good. Reu muthikafu itware guko twina my Lord Bishop, his grace, his eminence, the God himself, Dr. Bishop JJ Areguko. Na akora andu arwaru nikio twetereire therapy ndi wa mbere tondu nyuma caine na twina our Lord Bishop Muthe Kamau Samuel onake ari guku gutiri undu ungi tugwika tutigute mahinda ni tondu we are ready for the therapy na ndi na kasiri niko na ka secret. Tell us the series. They our Lord Bishop the God. Yes. He's looking like he want to score 50 goals up there. We read him with our eyes when he's coming in. Today he has already warmed up. We don't want to keep him to get cold. Yes. So moja kwa moja tuthikore Bishop Muthe nigetha atugeithia maundu makorwo me sawa sawa. Turerwo wacheni kelele, tunagojea therapy. Yes ma'am, yes boss, yes madam. My Lord Bishop. Yes. Good morning. Good morning. Thauti yaku ikoragwo so deep. Serious. Oh, terea Jeff wa kameme wa kigwa. Njethero wira. Ukauga oma. Oma. Wigiririki. No shamba. No shamba. Good to see you. Good to see you too. Ngai ni agwikite wega. Ni andeithĩtie. Yes. Na akamenyerera. Niguo. Na agatũma wega wake. Unguo kungua. Tutiathiuka. Karibu sana. Ndiakurehera the goat. The goat is here. Na ũndũ ũcio nĩ mwega. Hindi ciothe. Tuoka tukenete.
naona gutukara ndio manjaga ndio twasema turbulence no wale ya turbulence tigane wega ngai tongerio akuiguru ya garandi. Karibu sana. Asante sana. Na wiki yako ikoretwo njega. Ina thayo muingi. Ni uroneka wina thayo. Nagakena. The joy of the Lord is your strength. Hari maundu mothe. Yes. Ni tuonete wekeno hari mwathani. Amen. Kigira tumatugio no kiririria. Yes. Yona kumwihoka. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Amen. Gutuka kunoro hakiri. Neguo. Tondu mugoro tura munene haha. The beauty of letting go. Yes. Yumanaga na gukorwo na watu itua. Yes. Na matuane hakiri-ini. Na tuigire self singling out. Ini. Yes. Na kegwire undu ucio ti horo itheru. Biblia ĩrauga thĩinĩ wa Galatia 4 mũhari wa mbere ti mwana angĩtũũra mwana yes egũtũũra thagwo nĩ ngombo ĩrĩa ĩ kwao nginya rĩrĩa akagimara yes ehokerwo kũgimara nĩ hakiri-inĩ Musa rĩrĩa atuĩkire wa kũgimara akĩrega gũcoka gwĩtwo mũriũ wa mwarĩ wa Firaũni when he matured yes kũmatua na tombo mũndũ ũrĩa warĩ political son athira kuwa kiananga no muthenya umwe mandiko mariga he came back to his senses yes ndira wacoka hakiri-ini ciaku ndira ukwira maundu hau niho mambagiria kwagirira yes kuhoya ni tuhoyaga gwitikia ni twitikagia niguo kwirigira twirigagirira niguo no uhonio witu ukuma ria tugatua matua uge ati ni ndarega yes gucoka gwitwo muri wa mwari wa muthamaki hindi no uriaraizaga freedom yes no kaje ukorwo na thayo na we mwene thayo na ngai thayo na andu and the whole nature ega corona thayo nawe wow no kaje ukorwo mundu urakenga iyo niyo thiri yakwa ndukori na maguta mariku hakite amen wow we salute you powerful yes hey oga Zebu. The word is here. Thank you so much, Bishop Muthe. That is powerful. Amen. Twajagia na giengi ukarigwo oh my. Nitulirandika na kuhiana ya Malaysia. Bishop, my Lord Bishop. Yes, Papa, my big brother, yes. my neighborhood, yes. my Nyandarua mate, and a dear friend. Good morning. My crush. And and our crush, we are many. Ate kate nigera muno egoko. Ate ndenda gukurunda. Na ninde muhonoku. Na kale moko kara post to muthikafu no wandumeire. Kuri andu matarenda theke tu na muthikafu. Na no igwa ne my neighbor. Ne papa witu. How can you be sad when the goat is here? You know, I'm strictly warned to be very cautious about you. Hiya. All over the week. Ni ngoretwo ngitaro na kwaririo ni na ciugo cia horeri menye merere muno gukwihuga menye muno gukwihuga oi mariki ati ni kuri ndu ingithie rimwe nyumagare njage gucoka ati ko abducto ati no uthio ronani na nduone tari undu tena ndutue ni undu ati na ndoka na ukoka show we but my whereabouts we will never. Omune kari mune yakwa. Tiramenya city master ni kiatana gweta hau. Acha niliria na resha hiyo. Ne nyita hau. Hari oho. And na ndora makijitire gutendu mena uru. No utari. Na andu makire na ugi. Ni andu ndiramenya. Na ndi moe. No andu mohegereire maundu ma ucaitani. Andu mohegereire wa ngai. Andu mohegereire mwena wa ucaitani. Na andu aria mendete gukinyanga indo iria hande. But they don't participate in planting. Planting, yes. No cia handu ithie kuruta nguhari. Makakinyanga ku. Ithate. Na nio higireru fiu to matikinyaga ria. Makinyaga mumera. Wenyewe. Urio fataraini. So thini mamukunda kwena indo nyingi muno irabatara kuri mo cieherio thangariria mikengeria matihutagia icio gakarakå micege icio matihutagia aca mendaga mumera uria muhande riu mumea uyu witagwo baby top maroiga atia riu ati mundu wa gwitigirwo muno
na gũtuĩka mũndũ o wothe wĩna mũciĩ wake ũngĩoneka around you at his own risk na ona mũtumia ũngĩtĩkĩria mũthuri wake makorwo magĩka show nĩ mũtumia ũngĩoneka atarĩ mũhĩ ainũka mũndũ urekereirie mũthuriwe atĩ nĩ show mareka nĩ mũtumia ũkuoneka atarĩ mũhĩ kũringana na woni wa andũ acio na rĩu makorwo makĩkĩhoya ngai yao atĩ nĩ ĩkũhonokia moko-inĩ maku makoretwo makirĩrĩra mũciĩ wakwa mamuthoni ma ngai mami nĩ mangai nĩ akahe mũthuri ma ndigaye kũnyũrũria ona ũngĩheo no ndĩrĩ ũmwe wa kũhetũka nawe rũhingo tarĩ ona ruo rũhingo tarĩ onio ruo ona ũngĩgĩrĩ tiga ũmwe reke ngĩikarage na ithuĩ rũhingo gatigano nawe rĩu ikara na ithuothe kanjia city master no githĩ ti mũtĩ ũrĩa wakĩrirwo wĩ matunda it's a must ndwagaga gũikĩrio mahiga nĩ ihĩ barabara-inĩ korwo wĩ kũrĩa Nyandarua mũigire ihĩ nĩguo gĩkũyũ kĩaugire korwo wĩ kũrĩa Nyandarua rĩrĩ icio ũkĩhũrĩra nguo rũĩ-rĩ ti mũndũ ũngĩarĩ ndeto icio turaca ukihurira nguo rũĩ nĩ mũndũ thiana nguo na guoko ukimiraga na guoko gutiri mũndũ kinotice but now arĩa ngai akoigĩte you are in public eye, public scrutiny and you are also a subject so you should laugh more louder na ngahota kũrehe mũthikabu na ngahota kũndehe arĩa angĩ maroigire atĩ nĩ ndĩrakũgiria gũthiĩ TV ingĩ tũmeme tũngĩ rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ na nĩ mũthuri wĩna ciana cia marika maitũ ingĩmũgiria atĩa gũthiĩ kũndũ kũngĩ aca ndũngĩhota decisions are made and you know my man want to meet jokerere so the die is cast the judgment is reached the ruling is done I'm not going anywhere wow tekio ndĩrakĩrwo tekio acio nĩo horo ini tokire na Githima TV I can go there agetiga kwa mitambo hau Otiga mitambo gwaku mũciĩ na nĩ TV nima ndanyiha ngai atĩke hĩndĩ ciothe karibu sana nashukuru sana asante my week has not been very good why tondu hena muthuri uria tumaga umenye ritwa riri Gitahi the original Gitahi the JJ himself the JJ ne brother ya mami uria munini and he is very sick oh sorry very sick arakari na nyuki thibitari yesterday transferred to Mathari hospital and not doing good JJ senior yes senior uria ruga tumire ritwa riu Gitahirige tondu ndiwe na andu aingi it's not a common name itaka mau maina wangi nitakerumba maritwa mau matira ingi tondu ni na ria mbere kuigua ri yari na mubunge wa Naikuru toge Gitahi Ngaruro Gitahi Ngaruro kuma ngigwo mundu etwa Gitahi wa Wakanyago then riu ucio murwaru Gitahi wa Muhihu brother ya mami ora akihinga and so it has taken a big toll on me divine healing I am praying for him rukugo rucio kana ukekana muthenya mweri tutiguthi undu ari tutigukiguthuka ona wauga rucio rucio mathaa macio makoragwo me masters na eni tuthie tumuone na tugathie thibitari riu twacoka twaria na between ngitwirwo no akaigwo no turarathite kira tugeka ri tutigathi life udini ono udini ono mwe no photo taking no tap no share we will be safe na to vitali ko vini twekire mas na machichio very good I will be there anytime any day it has not been easy for us no ngai kiri mwega hede ciothe maundu ma mangi mothe I'm good I'm watching I'm listening tondu ne twaugiria atiriri ha hinde imwe okay gakitigiro wira wakio hinde ya maitho ukarora tiga kuigua hinde ya kuigua tiga kwaria hinde ya kunungera tiga kurora tekira ukiga kiruta wira wakio at his appointed time ne ndio kwenye hari na ichu ya mundu mutumia arehete thina muno
no do boyfriend Yes. ati hindira mage na ihinda rĩao rĩa gũkorwo magĩcokeria Ngai ngatho the man does not look at her gĩkĩmũria wewe ndagakorore nĩki ati tono wega mũndũ kũrora ground so why look at the ground maũndũ mangĩrogithwo kũrora it is time to hear to feel the ground not to see the ground so Ngai nĩ andeithirie Mokete kaziri no njĩraga ũguo tũgũthiĩ ranji ũguo o mabũrũri maya ngwĩraga ndaronera ruo ma mogeni ni ma baki no ngwanjĩrire ũguo thĩna wa boyfriend yake no ũcio na ndarĩ aigue comfortable anymore yes tonegire kũmũrora ngĩmũria nĩ gĩkenya mũndũ agĩrwo kũrora ground kama no ground kũiguo gũthikĩrĩrio thikagĩrĩrio ground ti kũrorwo nĩ moria wa Munyoro Roge ida tũcokererie tũranjara ground na kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. So wewe usijali, we'll talk about you mpaka tukutoe. So wewe zoea, tutakushughulikia vile natakikana. Ihinda rĩrĩ tutirĩ na thayũ, andũ othe mena pressure na shukari, na maishite shukari. Kwa sababu afadhali tusikie kitu kama hichi kimefanyika kwa klabu lakini sio kwa makanisa. Oma weigĩrĩrĩku no shaba. Ma-engineers kũrũrũngana kaunti-inĩ ya Mombasa na mũkana wa gũthitanga kambuni ya Omwasco. Ũkĩreherwo nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Nĩ mohoro ma thaa thita cia mĩaraho amũkĩra ngeithi njĩtagwo Dan Wainaina. Ngwatanĩro ya ma-engineers gũkũ bũrũri-inĩ nĩ tabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ kaunti-inĩ ya Mombasa omothe arĩ mothe wa kĩmabũrũri wa engineers. Hĩndĩ ya mũrũrũngano ũcio engineers acio marenda kũmbwo kwa mawatho marĩa mekũrigĩrĩria mũhĩnga wĩgiĩ kũmomoka kwa manyũmba bũrũri-inĩ. Kuvunjika kwa nyumba inaweza tokana na jambo tofauti tofauti. Hiyo ni ile inaweza itwa case by case. Hawezi sema ni hili, lakini nyingi kama mtu amefuata sheria vizuri, ame-engage professional engineer yule amehitimu. Na siku hizi imefanywa urahisi. Ukitaka engineer sio kuangalia tu makaratasi yako nayo, sababu makaratasi yaweza toka mahali popote. Watu wako na printers wanaweza fanya. Kuna website ile ya Engineers Board of Kenya. Pale ukitaka engineer yoyote akishakupatia quotation, pitia pale kuna roster, kuna register ya professional engineers wote. And we've seen that in many places where we've had problems of building collapsing, if you look properly you find that the due process was not followed. Due process was not followed either during the approval process or even after the approval process. After the approval, then the developers decide to take a shortcut. As a government, we are going to make sure that we follow due process, and we are going to make sure that we bring to book those who are seek to skip the processes. Sana ni watu kukosa uzalendo wa Kenya ambao kwamba wanaenda kwa watu ambao hawajui kazi na kutafuta njia za mkato. Kwa hivyo kupitia kwa IEK na EBK na NCA sasa hivi kuna building codes ambazo ni zile sheria tunazozifuata ili kufanya kazi vizuri. MCA wa gũthukio bunge-inĩ ya kaunti ya Nyĩrĩ Karanja wa Maina nĩ acakaĩte nĩ kambuni ya maĩ na makĩria kambuni ya Omwasco ĩrĩa ĩtambagĩria mũingĩ wa kaunti ĩyo maĩ nĩ kuongererwo kwa marĩhi ma ũtungata ũcio hatarĩ gũkuruhania nyiti itemi. Karanja augĩte atĩ kambuni cia maĩ ti cia gũthondeka baita na koguo nyongerera nene ya maĩ kũrĩ mũingĩ ndĩagĩrĩire. Rĩu akĩhĩta kũhanda cira igoti-inĩ na gũthitanga kambuni ya Omwasco kũngĩkinyĩria atĩ ndĩkũgũithia thogora ũcio wa maĩ. Nĩ ndakaretio mũno nĩ kambuni cia maĩ especially Omwasco ĩrĩa nĩyo ĩcavaga mwena wa Ũthaya na Mũkũrwe-inĩ. Rĩu thaa ici mũingĩ no gũkaya ũrakaya nĩ ũndũ wa marĩhi manene ma mbiro ya maĩ. Ũgakora mũndũ ararĩha ciringi 250 rĩu ararĩha ciringi 700. Ũrakora mũndũ ararĩhaga ciringi 800 rĩu ararĩha ciringi 1600. Na mũndũ ũyũ nĩ ũrĩa ũrĩ gĩcagi, mũndũ ũrĩa rĩu atarĩ na kĩndũ mũhuko. Mbere no nginya mũthikĩrĩrie mateta marĩa marauma kũrĩ aikari a Mũkũrwe-inĩ, arĩa marĩ Gĩkondi, arĩa marĩ Kiũ, arĩa marĩ kũndũ gũgwĩtwo Kabuta,
aria mari kundu gugwitwo gatura no nginya mugwithie bei ya mai na korwo hari undu turiaririria wigie marehi ma mai turiaririria mumete ciringi 90 muharuruke nginya ciringi 50. Nä ndeto yukite o riri muingi gicigo-ini kia ubunge kia Uthaya matabanetie mirurungano maita meri magiteta ni nyongerera ya utungata ucio wa mai no na makiongagirirwo ciringi 90 tutikuriha na no wega mumenye atiriri riu ni hindi mwenda kwambiriria andu marehe uici wa mai wakorwo mai maya matigukorwo magwite ni hamwe na andu angi Uthaya na amwe Mukurwe-ini ni tugutwara kambuni ya mai ya Omwasco igoti-ini na tuhingithie marehi maya murekirire tariffs njeru icokio hari iria turarihaga na ko mutikwenda tutimire igoti-ini no nginya tuikare the tuiguithanie na first ultimatum tugiuka guikara thi muingi wa Uthaya muingi wa Mukurwe-ini ukorwo uguithĩirio mai from the kana ikuma 90 ciuke 70 cihanda thaa 7 ni ukwamukira mohoro mangi njitagwo Dan Wainaina Uma wĩigĩrĩrĩku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ wareherwo nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Ĩno nĩ college ĩhetwo gĩtĩo Kenya ng'ima na ĩkehokwo mũno nĩ aciari nĩ ũndũ tu wa ũrutani wa gĩkĩro kĩa igũrũ discipline na makĩria gwethera arutwo aitũ attachment. Deakin College ĩno nĩ brand yũĩkaine nĩ andĩkani na nĩkĩo graduates aitũ maheagwo priority rĩrĩa gũkwandĩkanwo mawĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtahĩmbĩirie kothi nyingĩ. Kothi cia beauty na hospitality ithomithanagio kahora nĩ arutani qualified nginya mũrutwo aka-understand ona angĩkorwo nĩ slow learner. Twarĩrie kũhĩtũkĩra 0720 160 640. Deakin College Kameme Kamwigi nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahuka, aichamuka, kwĩgangara, kũmbũka, otabarĩra nĩ nyongere hinya maita mana makĩria. Arahuka na gatũmia wa Mugwamen na mũthekie ngĩ thinacara nginya thaa 4. Karike kengi tuko tugika uraigwa we muramba urutete uko aichamuka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wakasi mwana neko moza kwĩgangara na Gathaiya Dennis na Goni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Najima dhahabu nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua dhani Humuka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 utuku. Kameme kayo ka mũingĩ Right, thank you so much. Gokonegwa Kameme kayo ka mũingĩ tugicokereria na muthikafu Dr. Bishop JJ tuhorwo na tukorwo tugikwo therapy thiini wa Therapeutic Tuesday. Ni ndĩrenda gũkwĩra nĩ ũgũkorwo ũkĩhotana mbeca thiini wa lipa urahura star 770 hash star 770 hash nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra na thimũ kana nĩ ũramũkĩra mbeca ciaku o ithaa tũgakorwo na mũhotani wa 1,000 andũ 50 na twĩna mũhotani wa 100 andũ 5. Hura star 770 hash box uthure box katikati wa 1 nginya 5 urore ithandũkũ rĩu rĩna kĩ na we ukorwo mũhotani nĩ tũgũkorwo tũgĩgwĩta na thimũ o tũgĩthiaga na mbere na gũthoma. Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuendembele, not new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Kameme Classifieds. Thirikari ya Murang'a County itogoretio ni Governor Dr. Irungu Kang'ata manyitanĩire na Kenya Dairy Board ni maretira arimi othe githomo kinene kia urimi wa kiriu Farmers Field Day kuria Kenyatta Agricultural Training Center Mareira Farm Kigumo Jumaa tariki 7 March na Jumamothi tariki 8 March kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ o mũthenya. Ũtaaramu wa kiriu wa urimi mwega wa mĩmera na mahiũ nĩ ũkonanio. Indo ciothe cia urimi nĩ ikendio na mathogora mabacĩrĩre. Kambuni ire igweta
ciothe cia indo thuranire cia urimi ni igakorwo kuo. Ukai inyuothe mwionere na muthome ciĩgiĩ urimi mwega kuma kuri arutani mega tu. Githomo giki gitire na marihi. Kameme Classified. Mwaka huu gundua kitu kipya kila siku kwenye recorder yako ya Star Times. Nunua aerial recorder na subscription ya sare ya Classic Bouquet mwezi mmoja kwa shilingi 1399 pekee. Uburudike na stories za Kiafrika kwenye ST Swahili, AMC Movies na ST Nollywood. Ama ununue dish recorder na super subscription mwezi mmoja sare kwa shilingi 3199. Utazame drama za kugusa roho kwenye Novela E+, Rainbow TV Plus na Star Life. Pata msisimuko wa spoti za La Liga na Bundesliga live kwenye ST Sports Premium na ST World Football. Nunua Star Times decoder yako leo kutoka maduka yetu nchi nzima. Kulipia subscription yako bonyeza star 858 hash ya self service ama tupigie simu kwenye 0730710077 upate usaidizi. Star Times, furahia maisha kidijitali. Neva Vita na dakika 14 mathaa ukimenyithio ni Petanza Driving School and Computer College. Tukikurehera usibahatishe road safety campaign huko Petanza Driving School. Muoroto witu ni kuheana highly competitive driving na ICT skills hamwe na soft skills ya customer care, first aid na car maintenance. Iye yukuhotithia mwethe wa wira uhuthe. Tusherere Kiambu Petanza Plaza, Thika, Roiro, Gatondo, Githurai 45, Githunguri, Limuru, Banana, Ruaka, Gashie, Wadige na Koge Koigi. Thimone 0705050504. Facebook de Petanza Driving School and Computer College Dash Kenya. Right. Chego kone kwa kameme kayo kamo ige. Asante nidira kuona wewe uratuandikira wewe kore live on Facebook. I love you too, I love you so much. Iyo hata unajuaga, we love you jua sana kama ngori yani tabina yani hiyo ni given unajua raka nikayo kamo ige. Thank you so much Asha Shiko Marion muthijiri gaye guko riu tutienda karakara nyingi riu niki urona tumeturiza hivyo. Angalia kesho vile itakuwa. And every day is not a Monday. No siku hazifanani kabisa. Na ihenya nyambe goshia Petanza Institute of Business Studies ni maranirira March 2025 intake ukithomera kodhishia mwako ni rafatara grade 1 nigetha ugiena practical skills ohote kurwa na thoko ya mawira. No goko no uthome certified nursing assistant, caregiver, cosmetology, hotel and catering, barista, journalism and media studies, video production, electrical, solar and CCTV camera installation, plumbing, tourism, IT, fashion and design na kodhi ige nyige. Ni ige goko ni makoragwo na hostels ogwo muruto wa kura yako na gwa kuhuruka. Ndukahito kuone March 2025 intake wiyandikithie umuthi hihinya star 483 star 460 hash star 483 star 460 hash. Kana ushare kure Facebook Petanza page yao ni Petanza Technical College campus shito kana campus ya Petanza Institute shiko dogu othe hare hakuwe na stage ya Kiambu Town Petanza Plaza Rimuru wa Marema Building na Kuru Sokoni Plaza Githurai 45 Building kurigania na Posta Thika Town Kihanya Building hakuwe na Equity na Kayore kanisani opposite Naivas. Intake ni radhi na namba ya thimo ni 0707 490 390 0707 490 390. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ruguruto ngoni wa His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi maramenyithie ene miako aria mambiririe tafarira cia waki matetekeretie kuringana na gicunjĩ kia 57 kia watho wigie utheri wa migunda na mibango Act number 13 ya mwaka 2019 no matume marua kuri wabici cia sub county iria makuhiriirie niguo mandikithie kuringana na gicunjĩ kia 58 kia watho ucio. Mwingi wa kaunti ya Kiambu ni uramenyithio na gitio ati ni mugaru mundu kwambiriria tafarira ya waki atari na marua ma kumwitikiria mundu ucio no atuirwo kana ahorwo
laini kulingana na watho ũrĩa ũramataga ũhũthĩri wa mĩgũnda na mĩbango. Cera wabici o yothe ya sub-county ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie ũneane marũa maku na mũtaratara wothe ũkuoya ihinda rĩa thikũ 3 tu. Ndũgetĩkĩre gwĩkora hatĩka-inĩ nĩ ũndũ wa gwĩka ũrĩa gũtabatiĩ. Rĩha marĩhi maku nĩguo kũrie kaunti yaku. Governor Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Oh yes! Athondeki njorua na endia ngũthi a indo cia mbaũ thĩinĩ wa East and Central Africa nĩo Modern Furniture Pacific rĩu nĩ makũreheire design njerũ cia sofa sets, dining tables, TV stands, dressing mirrors, itanda na indo ingĩ nyingĩ na thogora mũrũmbũiye pio. Nayo tonya rũhonge hakuhĩ na rwa Modern Furniture Pacific ũchomoke na kĩndũ thitoko njerũ ĩtanathira rũirũtwe bypass thutha wa Clayworks Agripark West Business Center yĩrĩtũrũrũ Ng'onyeri Nairobi Highway na Ikuru tũrĩ section 58 na tũhingũraga kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 2 cia ũtukũ na Sunday nĩ kwanjia thaa 5 nginyagia thinacara. Thimũ nĩ 0748486829 kana 0716335555. Kameme kuyukamwe kigashirithia ndugu itu ona muno makuru na rĩu no twamũkĩre wega kĩama kĩmameru 106.7 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB nĩyo sponsors anene a WRC Rally 2025. Rĩu nĩ marakũhe mweke wa kwĩhotanĩra iheo arĩ hamwe na broti mwena wa Vipingo. Wona wahingũra akaunti ya KCB Gold Savings ũdeposit 5,000 ũcoke ũsavage 5,500 o mweri nĩ wekĩrwo thĩinĩ wa draw harĩ ũgĩkorwo ũrĩ ũmwe wa ahotani 50 arĩa mekũheo o mũndũ 50,000 kana mbũri ya Easter kana wĩihũrĩrio ngari maguta ũthiĩ wĩyonere WRC Rally 2025. Hingũra Gold Savings account na KCB umuthi wihotanire. KCB Bank, for people for better. Etha thita na ndagika 19 tugicokereria na muthikavu witũ no wega gũkwĩra atĩ no wega gore wega no gatinda wĩ mũndũ mũhũnu na Weetabix. Yes, na Weetabix marakumenyithia mena kahitaitano kiretwo fia tuka na Weetabix. Wana wagũra Weetabix ya 37 grams ĩrĩa redio ciringi 30 thĩinĩ wa bagiti nĩ ũkuona kodi ũmĩtũme kũrĩ *459*8# wena raini ya Safaricom oka wena raini ya Airtel kodi ũkũmĩtũma kũrĩ 30012 na wena mweke wa kwĩhotanĩra nginya grand prize ya ciringi 100,000 kwĩna iheo cia o mũthenya o wiki no grand prize nĩ ciringi 100,000. Right. College of Beauty and Hospitality. Ĩno nĩ college ĩhetwo gĩtĩo Kenya ngima na ĩkĩhokwo mũno nĩ aciari nĩ ũndũ tu wa ũrutani wa gĩkĩro kĩa igũrũ, discipline na makĩria gwethera arutwo aitũ attachment. Deakin College ĩno nĩ brand yũĩkaine nĩ andĩkani na nĩkĩo graduates aitũ maheagwo priority rĩrĩa gũkwandĩkanwo mawĩra. Gũkũ Deakin College nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtahĩmbĩirie kothi nyingĩ, kothi ici cia beauty and hospitality ithomithanagio kahora nĩ arutani qualified nginya mũrutwo aka-understand ona angĩkorwo nĩ slow learner. Tũwarĩrie kũhĩtũkĩra 0720-160-640. Right, thank you so much Team Master. Ndĩreciria tũthiĩte ũguo no wega tũgerie kũrĩkia na biru ici nĩgetha tũtigakĩhĩtĩrie clients aitũ, tũtikahorerio maĩ gũkũ, tũtigaitĩrwo takataka nĩ kanjũ tũrĩhe thitima, tũrĩhe kĩ maũndũ macio mothe. Koguo no wega wĩra ũcio tũkarĩkia kũruta na no wega gũkwĩra atĩ nĩtũgũkorwo tũgĩgũtuga na mbeca. Hũra tũrakũrĩhĩra bili yaku, tunalipa bili yako, hũra *770# *770#. Petans Technical College nĩtũkũreheire kothi njerũ ya CNA neo Certified Nurse Assistant kana Caregiver ĩrĩa nĩ kothi very marketable gũkũ bũrũri-inĩ na diaspora. Kothi ĩno ũthomaga mĩeri 4 na nĩ ũtwara attachment. Intake nĩrathiĩ na mbere wĩhĩke mĩeke ĩtanakundera. Arutwo 100 a mbere kwĩyandĩkithia maraheo 30% discount. Nayo tonya Petans Technical College hakuhĩ nawe wĩyandĩkithie. Kiambu campus to Petans Plaza, Remurutwe wa Marema Building, Githurai 45 Wima Building, Roiro o hau main stage na Kayore kũng'ethera Naivas. Thimũ nĩ 0707 490 390. Smarter Bundle nĩ iganĩte. Wena Airtel Smarter Bundle we sawa. Waruta mbeca kuma kwa agent wa Airtel ona kana ũrĩhe kũgerera paybill, ũracokerio gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana kĩa mbeca iria wahũthĩra kũruta mbeca ona kana gũtũma.
rĩrĩa ũratũma kuma bengi-inĩ yaku nginyagia Airtel Money ũracokerio mbeca iria wahũthĩra gũtũma igana kwa igana. Tuika smarter bundle nĩ ĩiganĩte. Amukira 30GB o mweri ndagika 400 cia kwaria kuri networks iria ingĩ ukahura thimu kuma Airtel nginyagia Airtel hatarĩ marĩhi na ũgacokerio gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana kĩa mbeca iria wahũthĩra kũruta kana gũtũma mbeca na Airtel Money harĩ o ciringi 1000. Smarter bundles nĩ ciiganĩte kũhũra thimũ, ku browse, ku chat na Airtel Money. Hũra *544# o rĩu. Airtel, a reason to imagine. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Wendani nĩ ũkiranĩrĩria na wendani nĩ ũtuganaga, ndũiguanagĩra wĩru na ndũigathaga ona ndũrĩ mwĩtĩo. Wendani nĩ ũkiranĩrĩria na wendani nĩ ũtuganaga, ndũiguanagĩra wĩru na ndũigathaga ona ndũrĩ mwĩtĩo. Wendani ndũrĩ rũtũrĩko na ndũcaragia ũrĩa ũngĩguna ona ndũhiũhaga kũrakara na ndũtaraga maita marĩa ũhĩtĩirio. Ningĩ wendani ndũkenagĩrĩra ũru na nĩ ũkenagĩrĩra ũhoro wa ma. Wendani nĩ ũgitanagĩra hĩndĩ ciothe na ũgetĩkia maũndũ mothe na nĩ wĩrĩgagĩrĩra hĩndĩ ciothe ona ũkomĩrĩria hĩndĩ ciothe. Nĩguo kwĩgwatĩra wendani taskiza tune ya kuhihinya *860*378#. Thank you so much. Gothomaga comments icio online. Ira atia. Igo go tokamba kuhiuka kuo. Niciathie wega muno na nĩ twacokereria tumaha guthikĩrĩria ground rĩu manegera niĩ mbiru ciakwa ndakorwo ndarĩha rĩu nĩ nguona mũcara nĩgetha ndathiĩ wĩnyerekia kĩrĩa ngwĩnyerekia ngateithia ũcio ũngĩ ũtindĩkĩtwo nĩ mũtũrĩre ũkanyitĩrĩra mũndũ handũ. Rĩu inyuĩ nyegena ibiũ rĩu nĩ twacokereria na mũthikabu ndaranegena. He so calm. Imagine etereire tũkĩrĩkie mbiru. Ndona haha comments ni masive. He has a media house. Yes. So he understands. He is a journalist. Yes. He has a media station. He has a TV station. Yes. So he understands the dynamics. Karibu sana. Yes. Hena andũ erĩ a kanitha wa priesthood matigĩtwo nĩ aciari ao. Oh, pole. Mwene etagwo Julius ahũraga ndarama kanitha. Oh, Julius, pole sana. Ũcio ũngĩ nĩ wa security, head of security kamũtĩ-inĩ kwa Reverend Mwangi Zakayo. Ugo muthi kanitha witu ina mathiko remururari pole na ngeme ndunduri rukarawo. Oh sorry. Andu acio thene ngumakinyiria pole ciakwa ta mu bishop wao. Pole na mathina mbere kuigariga sirire gitwa ni aciari ao. Oh yes. Hena mundu toko Mega Steve ai ena nginya ibuku ria hard cover kirathi ria kwandika. Oh nice. Apostle John Paul. Thank you Apostle John Paul. Mire twitako mire wa kure ruiru Florence wa insurance jira gwegeithi. Thank you Flo. Nugeithi ndo igimana kuma Jeremani. Thank you Steve our priesthood church. Asante Steve. Dr. Apollo Oklahoma. Thank you Dr. Apollo. Good morning Kone. Good morning. I wish you sawa ushina idha kwa haha. Thank you Grace kana mama rugami kule Dallas Texas. Yes. Mundu gwitwo Honorable Alice Nganga. Mundu gwitwo Jenny wa Jora. Yes. Rosoriet Klo UK. Yes. Na ngeingĩ muno tũgũgĩtambũra hau thutha-inĩ ona Recho Jerry mĩtambo-inĩ koguo othe ndanaigua andĩka ona niĩ ndirakwĩhoka na agatũma tũnyamũ twa gũtheka rĩu ndona atumia nĩ manyũmbanĩire no Ngai agũtigwe Ngai. Yes. No ithenya maraga noguo kũnguhĩrĩria no reke mareke mahiga atumia rĩ aithuru atumia eka daitero Joseph Munene kwa Sweden kwa nwe fudu ya mitambo akameme na kou. Wow. Ni amugeithagia muno ni andu mitete maita ta program ina ngiriganagirwo muthe ndona nyanjie nake etagwo Joseph Munene. Thank you. Na muthuri wa bata muno ndigetha tuhote ugoka bandagika ici cihata thate fae kaira mundu uria ucokaga haha tana coka ri ni twaririe uhoro wa we single out. Self singling out. Yes. Twari thiini wa director twatindikire muno uhoro wigie andu gukinya kwimena. Yes. To a point ya kuhiuraga or even kuraga. Yes. In my understanding
he maundu maingi muno element nyingi muno cingituma mundu akinye kwimena for one ungiamba wiheane muno kuri undu kana mundu mundu wothe wiheanite muno kuri undu kana mundu wira-ini mundu mukihiko-ini iyo ni candidate ya suicide ungikona uguo tu workaholic kana mundu unyuitwo ni wendo akathirira thiini ukamugurukia I must see you, I must hear you, I must read text, I must be ndwini ndanona ona oinini uyu tondu ni ngoretwo ku ihinda inene ri ndanona muini urarumirirwo mutumia wake na wetigire mutumia nyumba no agikinya stage uguo uyu muka na tondu namenya ni ekuhurwo akauma gathia kwa marunguru ngari Kenya ino na nginya muni wakamenya atire mutumia ru ne hure wabere kukwehia ari ndwikite mundu ona TikToking no kuigwa no ninyendete mundu uyu muno I have to go if you happen to reach there atene wendete mundu atikinya akura uguo no nginya ume thutha kana ka for keep distance heka undu toru magirira ciari tene ciana cia tene ndinaga kana ciana iragirwo gicagi ni undu wa kwaga maundu maingi ma TV na to maundu to engage ri ni toru magirira ciari ona ithu no gwetwekaga ekuraga ugakura na to ne ukuhura ri ukora ajia guthika ajia uthie nginya ri kinya stage riu maciari mwe manage na kwihitha akora muthoni tanyithira mwana uyu akabegera thutha wa nyumba nigetha urire kana ka if you are kana juge kana gikuo korwo mundu mugima tha ici na still ni uriagwo ni wendo githemba kiu haya kana ni ikeno githemba kiu kana ni ukuagwo hakiri ni arata githemba kiu at your mind is never independent you cannot make your decisions you cannot make your decisions you cannot have fun alone at the time shugwa bibi topugenda gukena no ginya igire thimu-ini wite andu tana acha to make your day no ginya tukurigishirie we no you must understand you are becoming a candidate of suicide a candidate of suicide because twawire atiriri na gwicire bisho muthene anokorerie horo ucio depression iri ni resort ni final resort cia laboratory cia kuga nike okinyite ha before them he maundu maingi muno utanakinya the final resort nekikite ha you are pulled to this and that especially myself me mwenyewe wewe Bishop JJ I have trained myself a lot tondu maundu mangire ndungi mahotana kwaga for example by saying can I just say no and it become no tarugiuga ndigoka kameme ndigoka show yaku wabere heaven maundu tamatano gwika wabere komba kuhoria thimu horia senator kana ake kuithio mucie ndigiraga thabari ndore gicagi ndinjikara kwa ng'ombe ona nginya senator ucio anjage njoke ngaumeria kiongo kuria andu uria roiga tondu ucio ni thina ungi ugiaga mundu after every separation there are either party or both parties follow to here totigana muthoni ni agurukire ni atuire ni athinire ni athamire nyumba hana atia riu hejete kamucene kau mundu othe arikie gutigana na undu kana mundu ni oragia ona ngima wira no kurame kibia kuri wira no mariona advance kwina customer ni mahingire kioro mathondekire kioro you see it is thini wa mundu human being ni arika attachment yetendaga gutiga and this is what I said last time show ni nginya ungika kindu gitego self training self training ni kwa kuyoya we wambe we train we mwene na training ri Paulo akiaria ugire ni kwiruta twirutaga tondu kwiruta ni kuga atiriri ni wathi gutuika kindu tarari you are not that this is the issue with the training na ndago gutiri horo wa sports and I told you about my son we hora karake akehorithia akiaje guthie sports ini horo cio githira na githira wathirire ona kendo yo nani ndiui ona gucire mamu wao no aririkanira na kuigwa show ino that we had such a case and what happened in the sports the quality the key wa muno it is by singling yourself out to train yourself to become something that you have never been
training kuga ni ndiragutua kindu kingitiga kiria wari. It involves pain. Yes. It involves devotion. Yes. It involves time. Sweat. Na pain nene muno gutire mundu tungeberia Jesse uturina gutagereire ruo kwa tu atetika hindi mureria na andu athigari acio Jesse kwanza makwire the training they go through no muigwire tha. Yes. And like now in my family the larger family yes ni turi thigari nyingi muno iria ciarĩtwo gwitũ kwa mbari ya mũhĩhu ngũciria thirikari ĩngĩmenya nĩ igana no gũtũhe baraki Yule mara ingi kuri thigari nyingi muno KDF AP anti-stock theft ni ingi muno they are many so that amwe tondu makijitaga baba munyinyi angianko agiguka agikazini ni tukaraga thigenda kumenya what is about that now something I learned and amenyire na ciana cia my brother mundu mwaragia gatheka na muga cross story kinya fan gukenda gukia athie Jesse agicoka no words again garigo kari kicene cichika kwa mwana gararia anymore agathoni wako no ige Nona matiaragia Maikazi ni Moses Daragia Tuwa ne gwete Oi ne twahera gathoni wa masaria wa baba masaria No agithie ni aragia Aragia muno ari na kanua kangirite Acoka Ndatwarageria tuwa ne gwete Ni kufinywa ni tai Nechai gathoni wa baba masaria ne sorry ndakora akora na Mujesi ne Mujesi ure mugurira girigiri barracks ria ri ukari we muikare onake hare hakuja umuhoe story ni usikinyire tonde kwaria ufuate muno the training they go yes umwe wa jerire the opening speech yes ya mbere kwirwo ni trainer wao meragwo kitu ya kwanza ni nakutoa uraia uraia tawe ucirie uciritwo wi muraia wongire wi muraia wathoma wi muraia wina miaka 20 kindu mundu mugima atanataka sasa kukutoa uraia urutwo uraia ucio wothe hautakuwa raia tena you never behave like us umarore ginya gukubara makiwalk the way they walk they are stone face ginya ya DCI arata amero waweru they don't walk like us mateja gota ithwe they don't do their hair do like us matiaragia language ta ithwe meruga yao kwa jama omare iko gigira garine yao uria mararaniria na aria ngitu nginyita onake mundu agitu kugana gukuhura arakuhura ta kindu tarari guku yani ni gukuhura tu na baratika no horo ne thigari we Keke gwire nini ndidahuro ngamathaitha kumera athuri riu nginya na hau ona inyono muri ciana uri utangenda wakwiko ndo kaneke ko hinywa nego kuna kidekete thutha ucio mutheri ndienda kwira thiri ciakwa nyingi muno thiku ici na ndora ni irauma nja irathi ikanjia kuma nja ni irauma nja ngasi ndiratuika sai ngasikora na kigomo Ithae Sa James kokorona na Sa James na rahujia nacio na ne biri ciari brado ne jirie tukwaja ndo muikamba ndiga ati ko hendo riri ndeto ciakwa imagine ginya goko profile uyu ndirabo blogu thaici mabrado ndirabo blogu thaici akire ndi mundu riri ati jandiga kuruta ndeto itunaja inde kure ndarito muno iki matina jana tina kera jana ginya na mburi tini kuruta ira era mwega riu akodi na ginya utindika now maundu macio mothe ri anake anatumia ni kuhihinywo they are changed kutorewa uraia and this is what we need rire waingira undu-ini uyu utaratwire thiini waguo ri you need levels of training to that yes like now wi muiretu tungeta tirisiga kagaitu nigetha thie atuike ni ahika umuthi ri na ni atuika muka wa mundu ri where do they go for training yes utire nego kofia kihiko kia soap opera na kia nyina na kia sister na karota ya ATV na Pamela na afro kinyonyo afro DJ mufeje
arakofia mufeji papas mufeje na ngoni yes atureruta kihiko na ngoni kana man saimo ati ndakiuga wa mburu ni nĩkerutĩra hau ni kuhigisha riu wa mburu wakwa ri na ugaciona ni ukuhitania ndo akumenyera mburu wakwa uthiwite waku wa mburu tondu ricio rito wa mburu nirio riminaga wife mutumia wa mundu etagwo wa mburu Pero kwe ndigio the mundu arathia handu kitubu kihoi twathie na senetari akono renda geithani ukoigwa we korota na menya woria ni mukugenda kugeithia nyina gacagua tumenya ni tumenyere tuguo riu after speech ni mukwenda kugeithia nyina gacagua ni nguru kurathi riu ni ndire koretu na ni haria ndathie ndiramenya ati nyina gacagua is not a general name ya nyina ciana ciaku utumia people's president deputy president ndrakora okay no wecirie niguo guthiaga no tiguo in anything gutiri turi ni thiago ya kihiko tondu wa mbere ni toi ithuothe mundu abaga guthoma akarigia na certificate no kihiko abagia na certificate akarigia na githomo ni bare turaga riu haru sande tino hikika ni thai mwana ke cia manu wa youth akahikania sande okaba ko certificate hata kido dogi training le tomo go certificate agava merita ko makararania one butheri akubutha ne butheri no wai na thimu ko no wakaveme goragia tu ndio ni sande magesoro kava sira agurukire ni sande waine neroria mageke mtara hikoria magesa wagukire tondu maundu ma othire thini wa muri ndobire guthoma ni certificate yambire this self training ni mundu wituagira matua tondu kuri indo tagathomithio for example ndani ndakurite hindi mwe gutire mwana uciaragwo karutwo kuonga aca nena choro no maanda-ini ahetwo nyondo tengeretio uguo ndaona kwanja na ni aramenya na ndangionga kiara aca na kagucia na kamenya kumeria that's natural katingitua thi na ni mundu mweru woka no kigwe nginya nyina ni arakaya ni muongere nginya ikaikara hei cai ungi muno ni muongere wena mwana na ndu tacio matiriga gara mekire mandu ta mau mamenyaga na height na wind mucebe sweet master eribo arumea ona gara ihume na homo hanyitu ni ukumenya uda eribo Martin waro matiri kimanu atura ko ni tota koma single out bisho muthe iyo ni hujuna gena no gukuha no mundu ta sweet master ni hiire cio maka thukuru ikagwa nyondo-ini kira nyina ikarethi karathi nyonge alaka muiga ikanjoroge hau no mutire thina wa maitho komijokere aitho aturagia magwe inokai anagikuo akini bacibio estanditi kuga isiko mari arekira tamando gucinirira ikorogeria ngari cici ale short sighted acha jiri hau acha rito mwega tu ni jiri riu ni kuonga ndio tegera gako ojera batoragithia na rugite ni adekera ya joera reine joe ni ohora kira joei ala ni aradekeire tutia kegera jira juru reine igi ngenya gutuhera ndio ndio higuru ici cio nyerekia rucio ndakamake tokumuhoya riu ciana icio ri who taught them ati kuonga kou ni maundu maria natural na gakameria kira gitumaga wona ciana ikionga kara nenga guthomithia tugithoma horo wa sexual analytical psychological analysis psychosexual
analysis. Psychosexual analysis. Ni tugathoma hau. No hangi ngomba gukuingira mwana wigiriri. Yes. Who trained you to stop this? Yes. Uthuma orire ni gutureino. Yes. Ukiragio tukoma ingi. Kunywa kemira. Yes. Ni gutureino. Kwegirio. Kenaik. Ni gutureino. Maundu mangĩ ni gutureino. Kuria ndwara. Yes. Ni gutureino. Na maundu mangĩ ni twahorirwo muno thukuru. Yes. Kuria ni mariaga benjo ikathira. Yes. Na bairu. Ukora nginya bairu kwanja abiki haha thutha ndiri. Ndiri kindu ihuje mata. Ni kuria. Maundu mau wi ngwa kuthomithia later on. How they are related in a psychosexual development. Yes. Na uturo wa mundu psychologically. Now, yes. Ndĩrenda kũregera haha training. Yes. For you to be a good person, warikia kuma he muciari na watiga maundu na watiga maundu mare mwana akoragwo no nginya akorwo akigerera ta mautwaria gucenjio diapers aria makihagwo na fina whatever no wanja gutuika mundu mugima. What you start with is training. Yes. Go to school. Gwitikira guthii thukuru bara nene muno. Kuwa gacifo. Yes. Gwitikira gukira. Gomba gwitikira. Muthoni mundu ga kuhuranio kuhoe ukaje mwathani ngai akaroroko na mukuru ni athie ugacunga no guko humburanio kana itero mayuri. We went through that pain. Yes. Ya training at a very tender age. Yes. Tucoka riu tukure umenye kuhurwo na mwarimu. Yes. Umenye program ya thukuru. Human being is a subject of training. Yes. 100%. 100%. On a jeshi ne go trainwo. You can never be a jeshi without training. True. Now wewe a journalist. You are trained to do so for 6 months in school. 6 months. Onadoka goko. Onadoka goko. Kiate ne joy. Wabe Kenya musitaka practical. Yes. No agite probation. This is about training. Yes. Mundu akiga kwihokera ngari yake. Together wona gati ndaikara the mundu ngiaguo. Umenyere muoyo mugima wa priesthood. Mani. Ne show me ya magesa. Mo ko ni magiso. How do you come umenya gogo? Ni family nyima ya senator. Mwa drokathi moko-ini wa mundu mioyo umwe ndikana no aguruke twinjira kana ni wake baba riu thia gongiroraga ngihokaga mutharaba na ngikara ngirikania fatha muhomu kwa fatha murira no na rida kwe. It's a matter of training nigetha urute ngari yo haha ikure uthi nayo no nginya trainwo nigetha urekie ndege. Ithu turutaga maira mau. We train them. Urehagirwo mundu nginya uramwira ugukinya kirasi ukamwira arakagwa arenda kuruta ngari na automatic. Ugacoka gwakora kinyite na maguru meri me break iguru urutani we hinya no ni akekinya kuma to pazire ni agakorwe sawa. But training is not simple. It involves rebukes. It involves rebukes and punishments. Now haha kiria toraga in our life guys nigetha utoro witu wage test is some of things that we go through fundamentals. It is training. Utiri mundu guga go train. Tiga driving, tiga computer, tiga memerekia ne tuge ne style of living. Gutiri mwalimu wa life. Gutiri na gutiri ifuku ya life. Gutiri na gutiri nyamo cyetagwa blueprint. Rero magirirwa ni mafundi magaka nyumba. Gutiri kindu ta kiu. Gutiri mundu uri wacora life. Kugu life ya mundu wothe ri iyo ire yema iyo ire metangiko mikoroko duma utheri utandioka maithori mirirwa tondu gutiri mwarimu wa life. All what we do, like me, I'm just a convention speaker. I'm a conference speaker. I'm a motivational speaker to some extent. Though I'm too true. I fail sometimes to become a motivational speaker. And I'm never offended. But I'm a conference speaker. I'm a crusader. All what we do is talk to people. Ukoraga weta na seminar wakora pilot ku. Oburaga ndege kuita ndo magana matatu ma kindu no kire guthikiriria horo yakwa ikara na muka tondu muka na robuki kada ndege ari ground muka ro ground ndakimwimbukia no ni ekumbukia KQ nembu dereva wa jeshi ni ekumbura ndege guku na ikie mzinga nake no kuhanda mutumia na mwana is become an issue. Ni mwarimu wa thukuru urathomithia ndu makagia no muka ni aremire
murume ni aremire because some fundamentals does not need training from outside. It must come within you. Wow. Within you. We mwenyewe. Help me that. Tyler, it's becoming hot. I think the show is becoming hot. It's getting hot in here. Yeah, it's getting hot here. And now, you start training yourself by deciding Behu bago, diaragyo, dediagona. Packaging yourself. However simple, how you want. No mwenyewe, you make those decisions. Remember, training is painful. Kuma udoinwe tarare waguo kujitoa uraya ndio uwe askari katika maisha yako. Ni kujifinya hapa na ni wewe ni wewe unajitoa uraya nigetha rucio ukore kire gitumaga uthigaria kire kire gitumaga wone ari mutare gwitea kire gitumaga wone doctors especially the medicine they don't talk matiaragia na mekiraga uniform matirama kana macrocs and they don't talk very little, they talk less ona rigiage gukwariria muno arore report cia ukabere ongerera kaundu kanini hau thi ayo kwaria muno arore rokoretwo giuka no ya aria meku nurses ni makagai ni makagai you training oka taru etikira ketha mugwanja mera udikeyu Dr. Munio oncologist akiona ndo cancer yakene kuingira rore thimiro kiroko no tuko aime arore kira kendikitwo arore ndawa iria ciekwo ongerere hau kaundo kanini tu athihe murwaru ungi ekira nyamu ekira mutwe arute ongerere hanini history asoka hau athi handu anywe cai kana kira kingi anywa acoke inuke na kinya muci ndaragia they talk too little tanuriria senator ne paramedic ne hedi arajiria kwaria Adhiye gwato pass uko kwa tumiria hingoke aje kohora na digari cia traffic na kaju okururio gari na okionia avita kesa na gari ya pass ejoyo abere ne kaju na muruto ne ora na mwarimu ne ora ne akaje kumenya ri kwaria ati sindano ri mama sindano pakuna sani kuongea ema ya watu mundu hingoke na okinya wari tari yongekira kwere aokua the more you talk, the more you live. The more you make your life. Yes. Gaze pake kasai. Nedira. Ajosoko no ko. Eshore ku. Bekele ke gotike koro. Eshore ku. Eshore te ginya doru. Eshore te ginya mageko. Ukiye te shora ginya mageko. Akanywe ginya wako abaputo kabisa. Yes. Now this training ate dadweka kina watu kama hujia every profession comes with its profession ile okaga na behavior share. Yes. To shitaka te what do you call them in English? The mutugo wa wera ocio we call it the professional behavior. Yes. Yate taru gira udagitari ri niwe niko kinyaga hedi agakorwo ginya muthuri waku ndagiro gukuona ndagitari eho privacy yaku na muthuri na mwana cia no ginya ume ndagitari ati ne private mutumia wako tuko private and entity ne ndagitari mutumia your own wife Abi ko Dr. Maina the gynecologist Dr. Karaja alakwira ne kuni excuse hanini sweet master you do privacy ya murwaru wake can you imagine I hot kind of a training atume hanini mundu wake ria tuka private mutu wako ona muthuru wako ate no ginya ume tondu hara maturiinirwo ri eriro murwaru no wake ti wake na murume kana muka mutiratiriti nake ni kumwitikiria uri arienda gwika acoke okoria mucokaniti na acoke okumukora kiruta graphs na kuire ni ukatha 10 ni undu wa breathing tha 10 now all this behavior comes from training. Yes. Tawe uri mundu na mushinga
na umira kwa kana mushinga wa thirikari nego kubara gikapatro ono tuko na ndari ndugarenda gwikana mushinga ti mukwanjo ti nyanya renda gutinagia naguo ti nyama rakara naguo umenyi no wake Wakuhura mundu na meri oyo kiroko mundu cenjetio hakiri ati anyita uguo kugambia tuthu nenge na macoka maruta mohoro kwariria nda mohoro tugudara na after you are called by members of public they start the fire we answer the fire and the exchange of fire ensued. We managed to gang down these 5. They told you the top of gang down these 5 and they covered this American court and a revolver. Yani the time we how good I show you magic. The magnitude of training. Yes. If you decided today to change a character, if you decided today, I'll change my character, I'll be a good husband, I'm telling you, like the training from within you. Wow. That's the best training. I love that. But you are the one who decided. Yeah. Dikurumana yoshoka kunywa tamuguru dikunywa mundu mwana jesi diguitaga bia cia diguthi dasi yo ngutiga umaraya ndi mutumia dikuheana ringi ati watara wewe mutumia ugo kemena ni uri huthikite ugu ewe wiki you know then all psychology ni twaraga horo wa kindu kitagwo mob psychology. Mob psychology mean somewhere toguri turi nyembeno turi atano tondu DJ Jeff danoka and ali disappear kwa barabara hivyo to kugitana challenges cia ko take off kiroko some mechanical problems now dugu turi atano ha whatever is operating in us, Bishop Muthe, Sweet Master, Tracy, we are a mob. Now we can be addressed as a mob. Let's talk about turume modo, not to mute ginya vegere, rito litahurika kaiki. Marito opposite. Burukege, because ya kadara na vuda, vogi vigoro, choroga dukuri, bako stage ya kapteni. No, ya goro. Marito apane kwa jana, wa dogo, zafuria 50. Zafuria 50. Gimaya ikumi. No, yani sabasi muthu yani adumena taru obanirwo ni andu maria inge mobu yo nire motivation ni erehagwo ni mundu wa witagwo mundu na uririkana mundu ti mundu mwega mundu ekroko kirathini kia nyamu. If you change now gutiga gutwika godly, you become 100% human. You can kill na geroko na temudu ni oraga mundu tigacio mewira ni professional wa thigari na jeshi na ake ngewanda shaka gutugu kuna tuhiu ati angea mutumia otukoraga oraga ciana no oraga muthuri oraga mutumia nete mega ahingira ndonyo bashina akoragwo arugite kamuhaka gaka utiga gutwika godly tondu Genesis chapter 1 the Bible says God said ketumbe mundu, let's create a man. Man is not a male. That's a difference. Man is not a male. I borrow this wisdom from my mentor, Dr. Miles Monroe. At the man and male are two different people. True. Man, that definition, even spiritually. Onawewe a man, stressing a man. I'm a human. The Bible says, talking a matuine togetago ario agai. There will be no gender. They will be called the sons of God. So we are possibly human. We are not men. Now, mode ageka kiundu fanera wo nie kautari giko gitari kia mudu kia onyamu kia onyamu daneka ta mudu todo mudu ahana gai mudu ni gai you like a god mutumia ina mudu wore obiro ni gai tigana jeda tondu kereke divine kana ciega cia thiri ici matuke onu mudu mukono mudurume without those definition we are human na nikitwiraga arume atiriri tiga gutindikwo muno wira go tuike mudurume nginya handu tangitwika ni utindikiro ra behave ta mudurume nawe urake guyo hanekire mudurume we muguthe kire mudurume thie mudurume rehadenti mutumia ukogotha maginyo ya giriko mina kemera giki agutore ya 50 tondu wi mudurume that is killing you with the toxic
go to that manhood, the toxic manhood. Go to we call it hot. We have masculinity. That's what I'm looking for. Masculinity, toxic masculinity. I tell you, go to a mood negutari. You make me too much than I can give, too much than I can offer, too much than I can provide. Ona kono kukuhura mudhoniri, tugene kukuhura hari. Hakiri bara toki kukiria. Tuki kuhure ginya kenda tudiraji tushoke. Tukuhure tudisai wa vai komi tushoke. Mutikiri basi. You know it is too much. It's inhuman. Hata kama ni kuchapa mtu ni kidogo, tunaacha. Tunanyanyua kidogo, tunaacha. Ona kono kwa shaishi. Mashai ma negative. Litika toyo wito wa wera. Nego kunyahani. Do wito agatheba ni wago tukenia ni wa wera oyo ni shai wa fiu. Emushuga. Nemushuga. Hatire bara na mundu. Ti mundu aratihia ndari family athukia ndari mundu aratihia ngoro. I congratulate you. Thank you. Thank you. You do it for a very professional. Thank you, sir. Because things must be talked. Yes. For do no ginya mani. No ginya. No ginya. Todo ne mokire. True. But when we go now outside there, we finya match. We tindike muno ushoke complain. Never rorire muno. I told you another time. Ndugikinyira mundu kioro. Uikarakari maga kioro rorete. Ushoke onyite ini yoro. Oh we. Na weja yake kioro kwaja. What did you expect? Jega thuri makinya miaka itu ri. Ti ciana riu ciuraga. Ni athuri moraga. Rikishamania na wangari anyititwo kiandari. Ndikikora maiva hau kurora. Ni ngura. Ti wiu gagete babona. Ni ngwenda kumuonia ndinona. True. Rikiona maundu gwito Junior. Your friend. Yes. Adrian. This one, my son. Alvin. Nyone igirete na muhikira kwa kwari. Sometimes I forget this. That guy. That guy imeenda bio sana. Alvin. You know, Alvin, yeah, that guy, yeah. Now make sure that they're online. Now if he comes now with a dame, Mwiretu aka na reke ne rakiro mu beta Tracy acoke kirete nya mwire jigwa gito bigiji isiro bigiji ego isiro me no to ligito gerete ha to nyitire ire Tebiji Karatiubu karagera haru ganyi tirio ha mwana wanathe koiga wega komo ne korona tukaniri keguo tugathie na rugiri kegure gethita na rugiri acoka keikarethe hau ero meet my dad acoka ngethi hau tirwo maito tirwo ne ore kora mwike waja kimona murumu orakora tari goal keeper we striker okayo mina siko cia gikuyu akodo fit defender okayo goal keeper okayo mina siko cia gikuyu cia kwikira hinya te muriona ru itiguanagirwo ende ni ndo cia mwana orarea we iguru cia mwana kiraga hinya te gikuyu thai gikuyu gitene tono ngioria muigai takego ya imeri It's in discipline. Yes. Hey, ati mwana kwere atela Adrian ni wa kwere udame yake getano nera kabathi. Ku mundu mari okuwa na reke gwire. Oyo ngari we kuhora maji ya kuingira. Ndetweri okuwa na aire tuseme ko maji kunyamira na wikarite hau ati wikaragira thituru ati huruke maji kunyamirira hau maundu mayo kure maundu tari wona ukona virifa yothe nginya ri ambiriire virifa ya thukaneire nigetha nyitane na waconyiro ya thiriwe nyitanagira na waconyiro
Katara. Agora tare akare ngogo. Kijatana. Nyari tana riva. Kanyi tana ri Victoria. Ongeneti hawa te maduri dai. Train yourself. Train yourself. And this difficulty, it's painful. Toni ko decide. No agi maria ciana. Hari urathiaga umenye nĩ mũgũtũngana na iwandota koguo andũ a mbere nĩ gwĩtĩkĩra kwamba kũingatwo njongorobia kari Jackie Warĩire nĩ araigua mũriũ ena 18 years rĩu Jackie Warĩire nĩ arore mĩthira yake nĩ mĩnyihu biũ rĩu na mũndũ akinya hau nĩ raithi mũno na tĩri gũcoka tĩri ona ikeno nĩ waninĩrwo korwo nathiaga ũnjei kamenya nĩho mũrũgu arĩ akora nawe uri undu wibangaga undu mukuru uri ugwitite akinya undu mukuru ucio akinya ngoma igethagathego undu ubaiga mukuru uri ugwitite umurugu na kina maingira na Tracy ikarige kana tani gitongano kia Diamond ndo social media ni etereire onega ko discuss rucio tero cio kona occupy waku wekate na haroka ko occupy no rutie gũthengera Jackie mokoro agũtĩtie na uba ĩni Jackie kinya gũtũmanĩra mũkũrũ wĩho ũndũ arekio ngĩro ndarona wega no maitho no tamaya akĩrora atĩ maitũ wĩha ũyũ mũriũ nake nĩ maingĩra na Tracy akĩaria mũno mũitũ ikaire rĩu nĩ maitũ mũgũtũngana ka nĩ grandparents kana parents kana juniors gĩcamanio gĩkĩ nĩ gĩake Keturugeitha. Hoi. Tekini ya kogoroka. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayoka mwigi. So wewe usijali, we'll talk about you mpaka tukutoe. So wewe zoea, tutakushughulikia vile inatakikana. Ihinda rĩrĩ tutirĩ na thayũ, andũ othe mena pressure na shukari, maishite shukari. Kwa sababu afadhali tusikie kitu kama hichi kimefanyika kwa klabu lakini sio kwa makanisa. Oma, uigĩrĩrĩku no shaba. Ũkĩreherwo nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Arigitani rungu rwa mũtaratara wa UHC gũtabania mũrũrũngano nja ya wabici ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ Nairobi na President Ruto atongoretie Kenya mathiko-inĩ ma mũmbunge Malulu Njendi kũrĩa mwena wa Kakamega nĩ irĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa mũgwanja na nĩ cia mĩaraho ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. We mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ekinyĩtie mwena wa Malava kaunti-inĩ ya Kakamega igongona-inĩ rĩa mathiko ma mũmbunge Malulu Njendi. Njendi ũrĩa ũratungataga itĩna rĩake rĩa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio arakuire tarĩki 17 mweri mũhĩtũku wa kerĩ akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Aga Khan gũkũ Nairobi arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 58. Mũtigairĩ arahurũkio gĩcagi-inĩ kĩa Lukusi na President William Ruto anyitanĩire na kĩhĩri kĩa atongoria arĩa nĩ hamwe na spika wa bunge ya gĩbũrũri Moses Masika Wetangula oro hamwe na mũrunawe wa bunge ya Senator Mason Kingi. Na andũ a nyũmba ya mũtigairĩ Malulu nĩ mamũgathĩrĩirie makiuga atĩ ararĩ mũndũ mwendiando na ningĩ mũtana. Hiyo tu ndio upendo mheshimiwa alikuwa ananipatia kila mara. Alikuwa mwanaume ambaye alisimama kama mwanaume na alipenda hata relatives wake. Hakuna relative mwenye anaweza kucomplain mheshimiwa kumsaidia. Wote alitutreat equally. Na mshukuru tu kwa yote ambaye alifanya, na sisi mimi pamoja na watoto tulikubali, tukajua ya kwamba ni Mungu amepatia mheshimiwa hii uongozi na ni Mungu anataka asaidie wanyonge. Mheshimiwa Samoe Ruto, bado tunarudia, haukuwa unaachilia mzee, hata mzee akipotea hivi kidogo unamuita kwa ofisi. Umekuja kwa hii boma mara mingi sana. Hii boma imekuwa kama yako. Hata tungekuruhusu upate mwanamke huku, lakini sasa wewe mwenyewe utaamua. Na pia hii familia yetu alitupenda, na kabla aingie siasa ilibidi ametuuliza sisi vijana na mama hapa,
mko na uhakika mngependa mimi niingie siasa? Sisi tulikubali. Mama kidogo alisema na watoto wangu, lakini kwa sababu mama aliamini kwamba Injendi can manage both politics and raising a family very well, alikubali. Mama, asanti kwa kufanya ndoto za Mheshimiwa Moses Malulu Injendi zitimie. No tuguthie na mbere na kurumanirira na igongona riu mwena wa Lukusi, Kakamega. Na tugitigana na icio ni ati munini wa mutongoria wa bururi Profesa Kithure Kindiki ni augite thirikari ya Kenya Kwanza ni guthie na mbere kunyitirira arimi ni amu urimi ni munyiginyigi wa utonga wa bururi. Akiaria giikaro-ini na ataramu ha maundu megi urimi, Profesa Kindiki augite ati matigucoka na thutha hari gituge giki kia ukuria niguo gucenjia miturire ya Kenya. If you have to modernize, transform and make sure that these sectors where many Kenyans get their livelihood from, people get more income, then there is support infrastructure that is critical. Roads, electricity, ICT connectivity, water, markets for traders and places where they can do business, special economic zones for our industrialization and job creation agenda, and also the aggregation and industrial parks. That is the support infrastructure that will help us transform the value chains in agriculture, livestock, fisheries, etc. Hamwe na uguo namba nene ya andu aria mandikitwo wira ni ruhonge ruru rwa urimi ni meguteithiriria age aige kwirugamirira na ninge gukenera thithina yao. Every year around 800 young people exit the education system at different levels. The economy has been absorbing approximately 200,000 every year, leaving an annual deficit of 600,000. The country must be innovative to mitigate against the bulge of young people mainly who do not have jobs or income opportunities. So this agenda of job creation is a huge pillar which carries on board many programs in many MDAs. We have programs that are creating jobs in the economy of Kenya through the public sector, through the private sector, influenced by government interventions. We have short-term, long-term, and permanent job creation initiatives. We have digital job creation initiatives, the digital jobs, and we have the labor mobility job creation initiatives outside the country. Arigitani rungu rwa mutaratara wa ugima wa mwiri wa muingi UHC ni hindi mararurungana nja ya fishi ya ministry ya ugima wa mwiri guku Nairobi. Arigitani acio kuma kaunti itiganite na aria makoretwo mari mugomo kwa ihinda marakinyiriria thirikari ya Kenya Kwanza imongerere mishara kwambatirio ngathi oro hamwe na ninge kwandikwo wira na kandarathi cia gutura. Kwa hiyo madaktari hawa wote wamekwama kitaaluma, hawezi enda ile job group nyingine, wamekwama pale. Tunashurutisha serikali waliendelea kutongezea kandarasi duni na malipo ni yale yale na terms na conditions zile zile. Kwa hiyo leo tunataka kushurutisha serikali mambo maine. Ya kwanza, watulipe gratuity yetu ya miaka 5 kwa sababu hawa madaktari walikuwa wameajiriwa mwaka 2020 na wamefanya kazi bila ubaguzi wowote, wamehudumia Wakenya bila ubaguzi wowote, lakini serikali za kaunti na serikali kuu imewabagua kwa hiyo miaka, kwa sababu madaktari wako katika kaunti zote 47 lakini wamehujumiwa. Kwa hiyo leo tunataka serikali itupe gratuity yetu ya miaka 5. Pili, tunataka watupe kandarasi ya kudumu. Aya, na tulishira kuruhana na mirurungano ngwataniro ya ma engineers guku bururi-ini ni tafanetie mururungano wa thayu kaunti-ini ya Mombasa umuthe ari muthe wa kimabũrũri wa engineers. Hĩndĩ ya mururungano ucio engineers acio marenda kuombwo kwa mawatho maria mekurigiriria mihinga igie kumomoka kwa manyumba bururi-ini. Kuvunjika kwa nyumba inaweza tokana na jambo tofauti tofauti. Hiyo ni ile inaweza itwa case by case. Hawezi sema ni hili, lakini nyingi kama mtu amefuata sheria vizuri, ameengage professional engineer yule amehitimu. Na siku hizi imefanywa urahisi. Ukitaka engineer sio kuangalia tu makaratasi yako nayo, sababu makaratasi yaweza toka mahali popote. Watu wako na printers wanaweza fanya. Kuna website ile ya Engineers Board of Kenya. Pale ukitaka engineer yoyote akishakupatia quotation
qualification. Pitia pale kuna roster, kuna register ya professional engineers wote. And we've seen that in many places where we've had problems of building collapsing, if you look properly, you find that the due process was not followed. Due process was not followed either during the approval process or even after the approval process. After the approval, then the developers decide to take a shortcut. As a government, we are going to make sure that we follow due process, and we are going to make sure that we bring to book those who are seek to skip the processes. Sana ni watu kukosa uzalendo wa Kenya ambao kwamba wanaenda kwa watu ambao hawajui kazi na kutafuta njia za mkato. Kwa hivyo kupitia kwa IEK na EBK na NCA sasa hivi kuna building codes ambazo ni zile sheria tunazozifata ili kufanya kazi vizuri. Macio nĩ mũmarĩthĩ-inĩ rĩa rĩkuoya mohoro mangĩ kũmamũkĩra ciarĩkia kwĩhanda thaa 8 cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Ĩno nĩ college ĩhetwo gĩtĩo Kenya ngima na ĩkehokwo mũno nĩ aciari nĩ ũndũ tu wa ũrutani wa gĩkĩro kĩa igũrũ, discipline na makĩria gwethera arutwo aitũ attachment. Deakin College ĩno nĩ brand yũĩkaine nĩ andĩkani na nĩkĩo graduates aitũ maheagwo priority rĩrĩa gũkwandĩkanwo mawĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtahĩmbĩirie kothi nyingĩ. Kothi cia beauty na hospitality ithomithanagio kahora nĩ arutani qualified nginya mũrutwo aka-understand ona angĩkorwo nĩ slow learner. Twarĩrie kũhĩtũkĩra 0720 160 640. Deakin College Kameme. Mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka mũingĩ ciehanda thaa 7. Na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Daudi nĩ gũtagwo atũraga atagagwo nĩ Saũlũ harĩa kũmũnyitĩra nĩguo amũnine. Amen, amen, amen. Tuthiĩte wega tũracokereria na mageca ma mũtũrĩre. Nĩ ngatho kũrĩ mũthikĩrĩria witũ nawe Dan Wainaina. Thank you so much. Nĩgo tuthomera mohoro nĩgo cokererwo na cienda wega thaa 8. Asante nĩgo korwo wĩ Kameme-inĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. Ngĩrĩha mbiru ĩmwe 2 3 4 5 6. Tukorwo tũgĩcokereria na mageca ma mũtũrĩre. Mothe nĩ mageca na mbiru no mageca no nginya tũrĩhe mbiru nĩgetha na ithuĩ ciana citũ cikĩoneka nyamu. Ningĩ ndigana kiume ndikaume na mageca na ndĩthiĩ gwathimũrĩra mwana mageca. Tondũ wenda na mageca. Yes, oginya tũrĩhe mbiru. Koromoaga tũrĩhe tuone kanyamu. Mũthikabu one maguta. Mũthikabu ũyũ ũngĩ witũ nĩ waga tu. Station nĩ waga tu. Nake mũthikĩrĩrio nake tũnoro hamwe. Koguo tũthi tukimalizanga. Na tukĩrĩha bill number 1. Petans Driving School and Computer College. Marakwĩra usibahatisha road safety campaign. Ũngĩenda gũbundithio driving course ũbatiĩ ũcagũre thukuru mwega na cukuru nĩ Petans Driving School Kenya. Wona weyandĩkithia kothi yothe ya driving ukongererwo basic motor vehicle maintenance, defensive driving, traffic act orientation, road safety skills na ciothe hatirĩ marĩhi. Oho mena computer courses ta ICT, basic level graphic design na ingĩ nyingĩ. Twĩna kothi cia ikĩro ciothe kuma ngari nini, lori, PSV, bodaboda, turera o hamwe na matinga. Kwĩyandĩkithia hũra namba ĩno 0721 32 83 83 0721 32 83 83. Thank you so much. Fiatuka na Weetabix Reloaded. Wegere na breakfast ichaga na Weetabix. Nokoro na mweke waku ihotanira mbeca baribari. Shopping vouchers, airtime kana grand prize ya shiringi 100. Urabatara kugura Weetabix ya 37 grams na shiringi 30 tu. Utume kodi ile gukora thini wa bagiti kure star 459 star 8 hash. Ugitumira line ya Safaricom kana utume kure 30012 ugitumira line ya Airtel na nokoro uyo mwa hotani magana 5 o muthenya kana muhotani umwe wa shiringi 100. Gura Weetabix ya 37 grams umuthi kuma kiosk kana supermarket yakuhi nawe. Fiatuka na Weetabix, sheria na masharti kutumika. BCLB number 0000194. Team Vasha 2025 WRC Safari Rally imekuja na zawadi kutoka KCB, Revisha for school fees, Ngata, Valentine's dinner na grand prize ya Pro TV bingo. Deposit ama save kwa KCB Gold Savings Account from today to 30th April for a chance to win Revisha na 2025 WRC Safari Rally and feel the row. Visit any KCB branch or kcbgroup.com. KCB, for people, for better. Regulated by the Make weekend zako smarter na the new
na ndagika 16 mathaa ukimenyithio ni Petans Driving School and Computer College tugekurehera usibahatishe road safety campaign. Andikithia mwana waku Petans Driving, tumvukishe from jobless corner straight to a good job. Woko Petans Driving School no kuo mwana waku agewatira driving skill na atweke ICT compliant. Mieke yaku na wira yogerereke tosherere. Nairobi Capital House hakuina Ambassador Hotel, Kasarani, Kayole, Utawala, Roy, Kahawa Wendani, Githurai 44, Zimmerman, Kahawa West, Santon, Mwiki, Gikomba na Koge Koigi. Thibone 0721328383. Right, thank you so much. Tuthiete wega guku ni gwa kameme kayo ka muingini turakwira Petans mena hongera. Yes, hongera ofa wana waigira kuria kiria waina waigira kuria kwa hongera we murutwo. Yes, we murutwa kuria ni guthomera kuria Petans Institute of Business Studies kana Petans Technical College. Thukuru togoreti guku ni guthomera kothi ta hotel and catering, barista, journalism and media, CCTV camera installation, plumbing, tourism, ICT, fashion and design, interior na ingĩ nyingĩ. Wona we yandĩkithie kuria guthoma igeranio ciao nĩ cia NEC, CASNEB, ICDL, ICM, NITA, JPUK, CDACC na IATA. Mena hostels murutwo wa kuraihu nĩ kuhota kuona gwa kuhuruka athome hakuhi. March 2025 intake ni irathie na mbere kuyandikithia hihinya star 483 star 460 hash kana masharere page yao ya Facebook ni Petans Technical College. Namba ya thimu ni 0707 490 390 0707 490 390. Kameme kayo kamwe kigashirithia ndugu itu ona muno makuru na runo tomukire wega all kalau 99.9 FM Mutabo kamenyithio ni fegi ya KCB ni sponsors anene a WRC Rally 2025. Rune marakuhe mweke wa kuihotanira iheo ari hamwe na broti mwena wa vipingo. Wona wahigura account ya KCB Gold Savings o deposit gridano o shoki o save grina magana matano o mweri. Niwekirwo thiini wa draw hali ukoro uri umwe wa hotani 50 aria mekuhe o mundu ngiri 50 kana buri ya Easter kana wihuririo ngari maguta uthie wiyonere WRC Rally 2025. Higura Gold Savings account na KCB umuthi wihotanire. Right, thank you so much. Thiini wa kameme kayo ka muingini turagutugana besha thiini wa kuria tugakurihira bill. Lipa bili yako sasa hivi, hora star 770 hash star 770 hash idharire tuguthie marathon. I promise you nitaeka ile ya bili nyingine 2 within 2 minutes utakuwa umemaliza. Right. Star 770 hash. Hello. Sasa. Kwa. Hando kugeretia kaundu na niguo tutengerire guku. Ko. Hello. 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 O nego kirara kirai. Niki urage kira? Garine. Tewe garine. Siore. Toko edhoge. Michuano ya mashindano ya klabu za Ulaya. College of Hospitality and Beauty. Jitagwo Jayeni Gasegwa kuma Deakin College. Ndokore ge kwaria nawe muruto wa college onakana university. Niwe ngoro ya mamu wanyu, niwe ngoro ya baba wanyu. Muthuri ucio ndagia kaburi gake nigetha thome. Mutumia ucio atarukagerwo ni nguo nigetha ndukaigatwo cukuru. Tiga ikeno nyingi. Tiga guikaro kirakaragia muciari. Ihinda riri muciari akuhete opportunity ya guthoma. Itikira tu guthoma o giathikagira aciari. Miaka iri ti mingi ona kana itatu kana mwaka umwe. Ikeno icio no ugakena ihinda ria kinya. No abohe muciari thayo no mutie.
Ocio ciria ni mikora era muhorera thimu. Na hende indo cie mwiri. Private number yo ne akameme agikorwo no na namba ya private number no riu ndagika cia gweterera tutihota hura *770 hash *770 hash ugakorwo ukiona besha tugakurihira biru maundu magoka wega ona maranegera ni data tugawikira data yaku ya ciringi 1,000 ni undu wa gukorwo wi thiini wa magesha. Mugo bull araigati tuko bill number 7 kumaliza tunamaliza baba darling tulia. Wĩ muhuri wa biacara mundu kiumbe kana ni uracaria mieke yako invest kana gukuria biacara yaku Bengi ya NCBA meno horo mwega makiria ni maheanaga mithemba mingi ya ngombo ta asset finance corporate banking o ndumwe na ingĩ nyingĩ gutigirira ati wahingia mabataro maku kumenya maingĩ megie Bengi ya NCBA ni oro cine tukerahuka mitambo-ini ya kameme kayo ka muingĩ. Angikorwo ni wacaria mugunda handu hega ongiekira family yaku ona kana wake nyumba commercial Fusion Estate ni maragwitira broti cia 50 by 100 thini wa Greenville Estate mwena wa Narumoru. Kumenya maingĩ megie Fusion Estate no ya ongiegwatira mugunda mwena wa Narumoru ikara mitambo-ini ya kameme kayo ka muingĩ. Kameme Classifieds. Kenya Agricultural and Livestock Research Organization niyo KARO ruhonge rwa Horticultural Research Institute ya Kadara kuria high level ni maramumenyithia githomo kia urimi wa makondofia, maembe, nyanya, apples, marigo, matunda ma kahurura, dragon fruits, boga cia mithemba ngũrani, mahũa na medicinal plants kiria gigakorwo wabici-ini ciao kuria high level muthenya wa Thursday na Friday tariki 6 na tariki 7 mweri uturi. Arimi akaunti cia Murang'a, Kiambu, Nyandarua, Kirinyaga, Nyeri, Embu, Meru, Machakos na icigo ciothe cia bururi ni marorio makeyumiria kwa wĩingĩ mu gĩthomo gĩkĩ gĩtirĩ marĩhi. Okai mucemani na arĩmi njorua a rũhonge rwa Horticulture na muthome maũndũ maingĩ ma bata. Mũtikahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ. Kameme Classified. Right, thank you so much. Ndagĩkora nĩ biru ithatu atucio na mama hakuhĩ. Ndaenda mama amenye nĩ cionekai. Bata no wega nĩ ũkũgeretie *770 hash maũndũ magoka wega. Tũracokereria moja kwa moja nginya kũrĩ mũthikabu witũ. Mũthikabu nĩ wageithio mũno nĩ Eddie Gathenge. Mũini witũ. Professor Mang'orio. Aganiwe Regina Apostle Sir James Maina baba na agi aigi muno na madam ukwendete muno wetagwo ati etagwo Liz wa Pesa Paints koragwo haria Northern Bypass. Wonderful. Ona mumenya Jane mumenya. Thank you very much. Wote wako mitamboni. Acio ni andu hiyo ni jeshi kabisa. Na andu maumite maju maenda gukuona personal maragwa kana mucemanie Safari Park. Naigua atawa gacuma umite America. Gacuma. Agicoka enda muonane. Urabona utwe busy. Mwena Roy scheme Safari Park. Preoccupy. Kwena occupy. Very good. Riure. Nancy Jenga. Yes. Akora kure UK. Nancy Jenga geithika. Na Mobi wa Kayore. Ndekuria Kayore ni Italy. Wa Kayore kamenya ni Italy na gwito ndo thaka na. Mobi wa Kayore rauge mitambo iri muno. Na mea uria wa guko gwito Kiambu agacoka gatuika mea London. Elizabeth. Kang'ethe nara dirikania professional ethics. Ile tukugwetaga hau kabere. Sasa si move mbere tuendelee. Muirore wako muthai Muirore wito wa our poster all the time. Thank you Muirore. Naugwa mamu wao ni mugeithia ni akugeithia muno ni twageithika ekora gwetagwo kwa bari ya igi etagwa wa Simon. Na negura ne korona nduka ile twahara uje agiraga uthie ni nguka ngamwira mbe andumire ucione inyambe nyone uriiyaga no amenya riu tuiga kwihokagira mundu kindu giothe no tona ni iratu ikoro ihana cia MK tobe tucione muda wito ihana cia muda barege akunoka Mudare kira muno rero rathua ndirakora gutiri mundu ungenagirira guku yonete ruo tondu kanjeteketie ati maundu mau mothe ndutanaga titiguthoma tene practice nĩanjambagia mũno mũthuri ũcio
ina ndukahareza basi nari areza basi goko ucambie muno aikarire gatega mutikambego mwe microphone ndekwe thayo utingetekera no muthuri murata wakwa ni muthuri mwega ni rika turi very good riu ri yes ngukwiraga uhoro yes to change yourself to get to be something else ha niho gwi single out yes wambiriria kuga atiriri nie muthoni riu nie taru ada hinde twahunjagia tene tigari kihunjukira kirahunjio thaa ici taugaga ti nie nduraga tene mwathani ni ni ndeherire but that does not mean nduriho yes kire wekire ni gwitua ni kwe it's like you sold yourself to the faith yes riu we ukakorwo tiwe haya atumia aria mari ho kaberere they used to be true mothers gukorwo a mother meant to be a mother true parents wa bere matiari nyina wa mwana omwe ni nyina wa itora riothe tareke gucoke thutha hanini tondu ruriri ruru rwitu ruru rwa gikuyu twaga gwiciria twetagwo atia kuri buti rebranding action tohorie twakie ringi factory city ruru rugathira ruriganire ma taru ni ne joy mwene Facebook gucira ne thekagio ni Kenya aikarite haria California hake ri arora Facebook na TikTok wakene ndikuwe joy wake naona we California abata pio abata regero mobo tugathina kuguta goroso wanjuru tugathina wanjuru abata torora Casablanca wakene hau aikarite thie ne rora Facebook na TikTok kwa karora Kenya akauga I pity you guys. Yeah. You are making him rich, but you are finishing yourself. You're getting poorer daily. You are getting poorer daily. You are killing the best. Nothing good. Nobody gutire mundu mutigaru mwega Kenya. Yeah. Oh, then maniketo, then mabeto. Kudu the tumithera faini. Tutiri tukona mwega. Otire. Kuwa president. Yes. Gine MC. Kenya gutiri mundu oikaine mwega. Otire. We know all of us are bad. Yes. Na gutiri ndu mwega tungiandika wa mundu. Asa. Kira turabanga no kuhaniria. Yes. Guthiritanana, kubanganira, gwetanirira, kurogana, kubanganira mikora, kurekordana, gwethanira mikora, kuriha gang for hire, kuragana, kuonwo mitaro, kuonwo njui, gukorwo mikanda iguru, gukorwo muitite na macuka, kugwatania mirimo intentionally. Atamuna menya ne murwaru na kakamenya gogwa na twendi you see we are turi aroge tumerogwa that we are busy gwetha indo iria njuru mwene mitambo eno aroroga uga gatheka na ndirakorwo muthuru ucio ndijwe gwake California ndijwe gwake California na nikundu gwakitwo nyumba ground floor nene muno gukorwo ngani kwa floor ya mwene iguru gukahandwo miti na ukire mugunda na kwa Facebook ndikana make extend ni guthi gwa TikTok no ndirakorwo ni ndathi nginya hauja ni ndibisa cia gwake hauja gwakenja gukorera mbica icio muthuru ucio ni njwe hihi ni ongereire nyumba iyo kana hihi akongerera mutumia kana ciana he's a happy man. When you are killing yourself, money all what is meant to be good, all what is meant to be true, and fighting glory for nothing. We will fight, and we will continue fighting. We will just fight. Yes. Na korone bare tale musieli. Tutiri na wera nayo. Na koti bara wothe. Tutiri na wera nayo. Na thoise koroi wothe. Tuta fight tu. Na korono guira ko goki hitu katigana sio. Doge rega ko inoka nyondo wa guira ko ga kwene. Guya ni bera ko kwa ginya nejo. Nera ko gira indo ira thi kwa. Ira ira thi gwaku. So we will just start training ourselves to change our minds that we can just start now being good. Ni mundu tuwaga ne da honoka. Okoga datika fagi, datika kina ginya ukiro te haya ona ne atherire. What made that? Yes. Why tutwaraga do rehab niki? It's a training. It is painful. Gutiko uramenyerete gwika. Gutiga tu ndirari wa kuyendia na ni datiga. Ni danyarara. Kuria andu agathoro kimukuga ni ngumena wihia wakwa. Iyo kamena maundu ngumena muno na ni ngumbura hariwe. Ati ni wakinya handu wamena ciiko ciaku. Waro tumia waku wethara watara ni arumiga na maguthirurukite. Ati watara ciara igathiro kaingirira magego. Ugatara magathira cia maguru ugathi njuiri. No makarega nginya njuiri igathira. Wow. Only thing I can do is change. Yes. Utuire ohagwo
in and out jera ukiuma we mugire nginya hau nja wa igoti ugitwirwo ndigarire hau chetereire umerigi kuoe yani na kire rohero ti kindu kina kuria kiri watuire turiyaga mburi gicagi ukama ng'ombe ciene utuku atumia mayure gukundu kwenda atumia atonkorogwo digiri iguru digiri kinya gekira efforts tondu wa mateke ati wejete iri mogathika maguru ma thutha nigetha efforts icio ciothe nigetha ndigakuguthe handu horu ndio raingiri igoti-ini aria milimani heni na fundeo na bui ingira bibi yake funde karega no kinya ye hota uira wakiria karoga mwana ore uga timutimio jodanoka uranyitirwo na victim etogata client wako mutumira mare nake presento igoti-ini osiasi na kineruga ne funda na korirwo iguru riayo na irima ne rieje sometimes ona ni usigigo magogo ko gikiguatha ikathomwo tu karara ona news ko ona keta ta gerwara tarafatara ona ke guthie break tondu funda ne jero iri methi ko maguru mathutha de kahure mundu me mateke agacoka akahaica funda iguru iyo akametua muka akanyitwo uyo akiuma hari ungi wina nguku na bangi na ndarama karori na bibi yako akagira jogo iyo neo marari nayo. Can you imagine? It's a matter of deciding. I will stop it. I'll just stop it. Yes. And even in the life ya kawaida, magashama ya tutora torgi horo wamo, ko decide nidi gukoro on the wrong side. Yes. It's a good decision. One, tikuga do gukoro ni uru. Tito no wore ire uru. Ndio gucokothwo. Ndio guikio ciararie. Ona munyu wa bakere no akuminjerie. Kuria ndona rira twathiana matatu ri macinagira mundu nguo na thigara na ne urutu igwira nguo akagwatia akagucinira nguo guo kuria tumi macinagira muthuri nguo na bathi ati ne urutu ati ne urona to kumbana we have all these magacani maingi muno gukira nginya haria tukinyite kumaririria na no twaririe mundu witagwo mundu ati you must stop being a woman you must stop being a man tiga gutuika mundurume na mundu muka be a human be God todo wira wa male na kura male kuma man man ni God the godly part male wira wayo ni to the work of male is to mate na male yothe haria hothe ngikorwo ucio niguo meciria ma male let me tell you between mudrume kuona mutumia na kwenda undu ucio na kuwika na kurikia na korwo ciarite it takes only 7 seconds like 7 seconds to a man to a male ucio horo ni muthiru gukuona gukwenda gwika giko kau na kurikia na korwo arigithathite 7 seconds aya ngugwa ati ni atinda na arara it is training riu niki kiraguthekia ko tangi kahoria no originally watijara ke kahoria ya moyo mati ni ore microphone watijara we need you aje sema hiyo kitu that is a work of male oge hoya male lift kuma haha ukikinya na kegara atakohoete namba kana kuragia kodro wanyu kuhana atia no oge kuone a man ego kodro pona ndakwariria una ndego kugutambirira no te ugure hubete kuone male tukikinya vagina tonete gioko gigio katari guko kwa ngai kwirira ini arehereirie gioko so that's the work of male onongirora ng'ombe na ndo the work of male is to mate but the work of men is to care of others. That's humanity. Empathy, sympathy, giving, supporting, encouraging. We are losing the man. We are becoming males and females. We are female ni muru, female ko hega dawa johini. Ugakoma, ikuye wa sukari ugakua. Akakofora girigire tu. Na wakua. Female ni mayaga kwa mundu, female ahika akiurora ginya na thogithi. Cia muthuri. Shulu we are female. Kura ginya bogi gutiri cia kuya kuire akura ginya ragi that's female mudu when humanity thini wake mudu kuira mungai uyu utari mudu mukana mudu me andu aya ngai ugite tumbe me godly mundu hana tani ndangi kunyarira nginya hau ona ngikorwo ni kurarora ona kura tumia matikaga maruga to ne ndakaritie no ndamutigira irio iheu ucio ni mundu no kuri ugaga fana
he mutumia mworirio kana gaka ni kau akiuga ni gakwa uyu ngiakiorio ni kau akiuga ni gakwa muthamaki agita muthigari officer ukana kahiu thesha kana gaka aturanie atumia aya maneo mundu kianyo inuke all the member ya King Solomon amarorete gwa aigwishira aone no nyina wa mwana it's very disappointing mutumia omwe uyiro ni ukora ugoma mundu uyiro ni daimono cia kunina aniriria kiuga ni gaturwo neo giakwa amugaka gakuone kokoyo gaka moyo niko gakwa na kure wari nyina wa mwana the real mother au ile dugetikire gwaturania mwana ucio munengire athi nake kaba murere ndimuonage nindimenyaga ri mwana wakwa no emuoyo ni umuthu makiuga uguo mutikani no akirumba mutigaturanie muiritu ucio ona bururi uyu mutigatinie Kenya mutigaturanie muheshimu ucio mutigature muhunji ucio tigai kunina muini ucio ona korwo ni cira wi haha na kana kamonera kuna kamweke muoyo na hatire DNA na gutire githomo giki mwana uyu ndagaturwo munengere acio ni andu aria Ngai ugite ni tumbe mundu uhana ta ithui dia yangi mayuire guku yangi mena tuhiu othe matorete ni gwatura gingo oi riu tihinda ria guthiete ati utuete ni ukogwa haria baby top humbiro na shuka tene tumia ne video maroya na matukona mashuka na tumia tene mahegero to na bara mundu akakinyira rwore rwa mutoria tumia mashuka imondo magathondeka ka makeshift maternity ukahea mwana na kahurwo na karapwo na kainuka thaicigeria guciorera bara they will occupy you geria guciarira bara bisha ithiko kuru mitandao-ini kialesire makiugaga no ngimuona yuyu gutiri any more omundu mutigaru Lord have mercy ngoro cia andu ni thiu riu tikate guciarira bara thate wona kuu ni kunene wakirumagwo ni ruo rwa mwana mutumia ageta neiba njitira nyina njiko ithu tugiciarwo kuigua igua Ngai brother akirenda ni aciarirwo atumia acio maumaga na ngo githaka akarekia ngo mwiko akarekia ngo akaingira nyumba kaheo mwana you know ure turenyarira no go turathukia life quality yitu atu muthe bibi top ndungeheo ciana ure mamu wanyu amuciarire atewa muruwi akakama aingira nyumba heo mwana na no neiba wetu we guciara ndungiciara wi wiki ure ni ndagitari mugwanja hematologist, gynecologist, how hematologist no kurada kame pediatrician, veterinarian mwana daga kwa murimu wa nyamu ngi hako ka doctor kama wala net nigetha mwana ucio ndakame na vuta ni maundu na bado ndo moshari no macuthiri nyewira ho waku na mwana kana omwe na nikyo maigite mathanduku ja thibitari ciothe umenya life itu thiete yagite quality atukigeria mundu thibitari hauja pathologist ni undu wa DNA una imagine kana mwana ucio no imagine na haria gate ni ukigerio ri mwatiga mundu wa coffin nakeno aratanya mahota kuma mukio aka namba that's how rotten we have become Jesus that's how we have tucuthaniririe ugakua ri ugirwara ri murimu ngigutindika ukagea ngori ukagea scandal nigetha out of that I'll make something out of that I will eat so we don't care eating each other we don't care anymore tutwikite nyamu we don't care anymore so ngukwira kirathimo kiria kiari mutumia heago mwana wika umuthi gutingihoteke koguo mutumia yeme gukurigiciria ukiheo mwana no ngite neighbor thaici no akaria ndeto no agacitwara guteithia tu na wohoke no ndongeni na wiki citathirurukite itura ndakwirite ringi ha muthi makiuga yake heo ena heo kairitu gatungu no kai heo Daktari hau nikio idajeri ururaga ona dikari se idajeri reke when yakeo no deto daktari hau nikio mona dakidai ati yadu tiara dhimei Lega taroro. What did you get? Guy, the thing is query.
ato mothe gathemba situ masokogora kuna nduthi mubuto tarukage kire muthiru ngai ni makuera hau kayo mapost mwena ni ugoire na nduthi mwena unge mapost wira waku wira wothe atenjera na tozi fana mundu ida ni kurogo tu mundu korano gutari bewitched na tu three seven anymore tesho siti mwira wa kawaida chono kurogo chono kudokio na kadokio manini ndana dokio ring ira ne moikaba kuma likes iro manene likes share agimaretia namba akoro woko is he married we are full of madness tupu madness ona ndigikena katondo kamera no yanyu tu yaga kuma hesho tweka kana betu wa macharia tuikaire gona kamera kihurika kuma hana ni toni TV studio ya TV kona mundu aziro hando hamwe ugo kona muria hapo bishop narona ni kigokora giako kigokora kinya tena beti gona beti adorogo kona beti ya radikiro beti ukose gona adora galibuni ki beti adora na moyo forgive my eyes why and why do this even to bishop for real how that we become you can't even spare an ordained cardinal he's also a human episcopal magazum and you tell me you're safe anymore. We are not safe. We are not safe. We are not safe anymore. Unless we start singling ourselves. We should want to all okay. Kiriya shuka. Hetagua. Akifika shona kikoi. Wala madega tekiraga gisa. Yani imagine we are rotten such that you are encroaching somebody. Na kirisi yaku. Kiraga. Kiraga gisa. Bora gani alega wekera keruta. Ale ato marigo. Bora moda. Ando agora to marigo. Matiano marigo. Ole kiraga. Matiano marigo, ole marigo kiraga. Na kwa ladies. Iwanda. Hadi mara kiriona ale. Michael ka kiraga ini. Wewe. Anyway, tareke goba mirado haha. Chapter 7 of Romans. Yes. I believe how just to teach more for the few minutes remaining. Yes. Kweli goni dari muoyo. Itamenyete watho. No riria thani riokire. Uhoro ucio wa wehia ukiriuka. No igwa kuri itare muoyo. Itamenyete watho. Itamenyete watho. No riria watho okire. Ngiriuka. Wehia ukiriuka. Oya. Agora do que te queira. Okay, vou tirar lá. Agora eu vou tirar do emocionari. Deixa eu tirar lá. Não para. Yani que no me to prende la vecchia. Girando giro no mamma de ko. No ni la vecchia. I'm sorry, no. Te gioca che vuoi di la TV. Allora ma ti go proprio shofu. Immagine. It's very emotional. Io va goliai. E che tutto mamma de ko. Tu la di con ina moga kumadi. Na ni mangi mira nayo. Ai me wa nayo wa. Io na kika kamera ezumeta hatu hamu wetu. Iwanda kwa kila kitu. Akabani juga amagego. Tikabiyora kamagego. Kai wako atatothoma ko. Toni wale mamugwanja. Romance taka kamera. Very professional. Atari nanda imono. Muharino wa kenda. Ete dio 10. Haya. Na ria thani ri. Na ria thani. Tuga 10 riu. O riu riari ria gutuma mundu ature muoyo. Ngikora ni ria gutuma akue. Amu uhoro wa wehia
tondu wa kuona kamweke ni undu wa rĩathani rĩu ni kuhenia wahenirie ũngĩkĩnjũraga narĩo. Go on perusing down. Ndenda kureha bibi top. Paul wararia uhoro wa mwiri na undu uria ndakwira uhoro wa godliness. Akauga wathori. We ni akuite uhoro ni wigie gwika uru. The way I told you, you train yourself at the digwika uru. Keep left. Tugithomie look right, look left, then left. Rule number 1 ya driving school and driving in Kenya itagwo highway code. Tugaga ni keep left unless overtaking. But keeping left does not necessarily say you are safe. Tondu kwina ndereba ngiaguruki. Kwina andu angire no ndagutuika mwega no kuri andu marazumu mbica. Kwe muguruki. Na kuri andu marenda gukuona wiha. Ona kuri mekuforo wa maha wa thiko. Mundu arathina na maguta mare kuhuthira gukurumirira na kumenya maundu mangi maingi to tari mundu. Now, Paul akauga atiriri ugithi verse 14 because of the essence of time. Verse 15. Amu maundu maria njikaga. Riu tanyita ha tondu yo ni cai. Sweet master. Ate amu maundu maria njikaga. Amu maundu maria ndikoragwo ngimenya. Ndikoragwo ngimenya. Tondu ri uria ingenda gwika. Uria ingenda gwika. Tiguo njikaga. Indi uria undu uria thuire. Undu uria thuire niguo ngoragwo ngika. Na riri ndagituika ati uria ngoragwo ngika ni uria itangienda gwikari githiti gwitikira jitikirite ati watho wa Ngai ni mwega tondu ucio ri ni gwatiga gutuika ati ni njikaga maundu macio no ni uhoro wa wehia umekaga uria utuire thiini wakwa. Do you hear the confession? Paul aruga atiriri tondu uria thuire gwika if it must have an English Bible it's more sweet. Aruga atiriri because what I hate to do is what I do and what I want to do is what I don't do. Niki tondu thiini wakwa ri o mundu ni muingi muno uraya sijatoa uraya wena uraya sijaturini bado niko na ujinga niko na ile ushetani ile ya Adam ile ushetani wa Kaini uroragire Havili ushetani wa mamu wanyu ahendirie baba wanyu ura baba wanyu ahenete mamu wanyu nikio gatumire Daudi ugete ninginya guciarwo ndaciarwo na thira mahea mehia ona maito. I think chapter 65 says kinya maito agire huria kwa na mehia kugura arakonda muginya date ya nyina. That's what the Bible says. Ginya maito na niguguthomera kuhanda yakwa ani consider na mehia. So nigo tuturinaga kwaga kuhia otherwise twagirwo ko turihia na nikyo Paul haria bicho mutheni ngondorore gikuyu kiwega nikyo mundu gwito Paul arauga what I hate to do is what I do. Ni uria thuire feel nigo njikaga ni thuire maundu maingi muno nigo nimojekaga niko mokoraga njikite verse 15. Maundu maria njikaga ndikoragwo ngimenya tondu ri uria ingenda gwika tiguo njikaga undu uria thuire niguo ngoragwo ngika thie na mbere hau na riri ndagituika ati uria ngoragwo ngika ni uria itangienda gwika ri githiti gwitikira jitikirite ati watho wa Ngai ni mwega tondu ucio ni gwatiga ugatuika ati ni nie njikaga maundu macio no ni uhoro wa wihia umekaga uria utuire thiini wakwa ati tiri njikaga ni uhoro wa mehia utuire thiini wakwa thie wega tu ni gukorwo ni njui ati thiini wakwa uguo ni ta kuga thiini wa mwiri wakwa gutituraga undu ona umwe mwega. Riu na twakinya haria twatinda ati ni gukorwo ona thiini wa mwiri wakwa gutire anything good asa in everybody uteturinite gutuika godly you even hate for nothing criticize for nothing be jealous for nothing. You're inhuman unless you start now walking out you single yourself out tukere udiko thina mobu irauga u taru tungiuma haja ura gukwirite tuikie mahiga tuhure nyumba kana tucineri rira turitigana o mundu othe ni cokagira taru ni twarikie shwino nawe ndainuka ndira kumithikiriria ona ni to ndiendaga handu ngwicokera ndiendaga
And I think Togoro de me ayete na ngamereki. Na nitakurire ni ndede no koragwo na Messi. I have never listened to myself. Yes. I never. Ona mundu ngedumira clip ni jigwa oru. And I watched that gikora Messi ndari arorera mubira wake na ona World Cup ira Nigeria goal. Wow. And I would love more of Dr. Sharago. Yes. Adaithie condition hiyo ni iriku. Kana Professor Gacotha. Ndagikuruka hanini. Amure. Kwenda ni nyendaga gwika maundu aria mega. Nyendaga gwika wega. Nyendaga utuka mutu mwega. Mutumia mwega. No hinya wa kumeka niguo itari. No hinya wa gutuika mwega. Niguo itari. Nigukorwo. This is now where we are teaching people amagasha maumuthi. No wende guthondeka muci waku no nduhotaga. Niki. No wendaga kuhe muthuri waku thayo no nduhotaga. Iyo uko no murumire. Unovikira murume for nothing. Ona thuri ingi makirite ne gutindikwo for nothing. Na raru mona maundu ringi wehitie tene mehia ma tene. Ule nguchuru ya tumia amwe mehia muthuri ehitie 2020 na 2024 no murumagiro na ri 2025 na no muramurumira muiretu mane na kayore 2020 Nalikiona ne hahurukira mutumia ucio. Aramuruma na mundu avire na tigaire. Atanga kana ciarite 2000. Nalikiona kana kaune pilot daisi. Na no urarumana. Era ndangari ino ndukandeherere giko kiu. Na giko giki urero ni giko kia tene tiri ndororia. Ndatwara giko kiu na kuu. Au atakala kala kona miaka 10. Kana rumota kau. Akira kwa kathimo. Ndakuria hasa Tuesday. Ati tondu ira tu. Era cereirwo. Ina murare na ngoni haria mura hingura mukawa. Wi ma fest. Aino kadha isi. Hingura mukawa. Mura hingura mukawa. I think age is catching up with me. Ati no nginya magongona ni marugamu gukona mothe na reke ngwira na ngucokerere ringi gutiri kindu kiritu guku thika kwira mundu rumia thimu akuru kuigerio inene ni riu nginya he mundu wahurukire muini ainete rwimbo akoga woi Jesu haruruka ati arite no mutumia yake magathimu mutumia ndoe kana boka gutamuri John Walker akadumenya gaturipo twatene Angora menya maundu maria meruga menya makuru. Mirithi iroka. Ine ugite ati andu mathimo. Ati ino karira mukamurire kire kumutagira ne mathimo ri. Ati aririkanire mugithi togite na ikuru. Kama dita kwa pishori. Ndio madagia kama garaya. Shuku mwira gathimo. Itia bia kaire ngai. Now in a nutshell. Yes. Hema maundu maturaga thini wa o mundu maumarire na kuria umire na kuria waciarirwo na personality waku to be good is a training kutengera ni training kuhura muvira ni training to be a mother ni training ona guikara na ihu mundu athia ndagitari gutura mwana ka kliniki ndagitari agutariria ukigua mwana ekona niona ukihanona uka na nikio ndagitari kura ungithigua na shoka training we train for everything yes nikada doka overdo na do have yes you see the line cut in the line keep in the line yes that's why even pastors go to theological school yes that's why we go to psychological classes yes. That's why we further the studies yes for you to be better faro gathira mbere kauga atiriri nie ndikire ndahota gwika uguo uria nyagiro ni gwika ake decide kwe ni single out auga riu ndirenda anti mundu ngituraririria nie na ngurire ndiro kahota kwihota we hure we judge we mwaunu mundu atigagira nginya addictions wow hau no mundu acokagira mucie hau no mundu eraga
mutumia o hamwe na tauro ni tucothie riu riu ni tuthi tukaririe mbere hau ni mundu gwagira sorry hau ni mundu akora mundu akamwira ndekera I did it taru ngioka njiguire kanwa mukuinaga geko ngenetie muno tukirandi tukathia kunyita ranwe I mean tukucharia we are waiting to be landing ego kande ko ineka haha tiri ati ahura thimu nduoyaga angandeka ati andwikaga angananda gwira andwikaga ati ndatuma tumio karuma na ndatuma aire kahura ni tikete ni boyo ira inyihitie iboyo lakini kwa majini muikaire ati studio ro boyo ro take sio modo muhigiria men's conference ati natosha mania na yuga na modo na kada do geithagia ucio ni mundu akinya chokera no ati ni jui ni jui othe ni moyo na igiro moyo ona riu no ati ndahitirie ndika no guko ina ni jui ni moyo no ni jui johera shaitani wahenirie kau no ginya unyi hey, you can go to vision over there. We are sprinting. We are doing the home stretch. 3 minutes. That's 19. Uria nyendaga. Nigu ko we gore nyendaga. Gwika. Nigu itekaga. No riri. Uru uri itangenda gwika. Uru uri athuye. Nigu njikaga. Nigu njikaga. So akiruba no nyenda gutuika mwega i but he hinya we thiini. Ugucagia wa daimono. Ndihota gwika wega. Ni unarume iki mundu agithia kundu gathi ucokarigwo niki wekite riu tocio rauga njohera nini ndahitire nuko no kiri tukihitukiire handu agikirumirira akuria ici meteithie emutego-ini wa shaitani niwe uheniri na arume ni magiagira shaitani muno agicoka we ngari ni cia githuraia hura no huri rwimbo rau ndangina rukiri hati rwimbo rau gutumanyira njeria pia no runa ni kudaro me utero bau ona kono mainyaga kanitha-ini ithare athuri haria athuri mahegirwo rwimbo Ndende wa maene ni gukihena ndagika imwe niwe niki bisho muthe hau thoma watho wi thiini waku no riri ndagikoro ati maundu maria ngoragwo ngika ni maria itangenda gwika ri gutingicoka gutuika ati ni nie njikaga maundu macio riu hau no aigua riu itagwo antithesis riu angikorwo mau itendaga gwika nimo ngwikaga ri then I single myself out tinie no gutuike ati ni ho shaitani riu Shaitani wa heni akiko kama ati ngikuru guthuire gwika niguo njikaga he anji nditikaga anji ndutaga nyumba aji tumaga ndona thimu no numanire aji tumaga kanitha rungi no ngwatura aji tumaga ndingira ngurubu ya tumia chama no kinya marwe aji ya muhahi takora mundu no nginya thukie ingikora ritwa ria mundu riega ati njuge ni ndeto cia ndigathe ngeirario radani ona no tumuitaine ngwitacio marabanga kubanga rwimbo umere ni murwaru ndangiheo visa timwiro na ngioka kugigwatia andu mirimo yothe kuma North London nginya East London mugita karaiku guku na kuri andu makumayirwo ni shaitani makora handu uragocwo ucio mwamwita guku akoragwo na murimo evaporating into na getha ritwa ria la biology ati itagwo airborne mycotolodiana intercessory E. coli ginya na murimu wetu intercessory nyani agugwatia ndu muno guku habere mwambe muige quarantine 20 days mundu cetiga akuhaka giko urathi ugacuka ndeke kundu na njuri uthiaga ugakora andu makorogo ja bururi njoni matuthikiriirie mendete mucene muno wakinya horo wa jamuhuri kwera ta kamera ni kwega ira scheme urenda twaririria scheme for real hai sendege tulavu madai kumira maya na maturaga nao discuss scheme maturaga nao nonsense yes sana yes imagine you may have German jikarethi tukarireria dibul DJ ama bishop how ona turanagira kuna DJ ni ona DJ Jeff githito haria wa single mother yes can you imagine uigirite ndege ume haha uthi Europe ukarirerie githae ukarirerie karangu why travel all those hours na mucene we bagi na tondu ndege-ini kwi ho ngome yo ndikuaga isafaivaga na riera ria heho ya ndege ngome gakinye mucene destination
ugatiga wahaka mundu giko andu nginya makwendete andu mangiko gift andu mangĩambatĩra kĩheo gĩaku matingiumĩra rwĩmbo kũringana nĩ kĩmara mataroya thimũ ciakwa enemo ugatiga tu mwana wa munyoro twaria wega muthonyo ngwa muhura thimu ndaroya wauma gwakĩra korirwo rero nona wakĩrumba utuku yes utuku mwatigana araire state house ngai onoguo arokĩte hane gũgũcariti ukauma hau ugathi mukaria na president mukaria wega ukiuma hau gũkaingĩra mũndũ akamwĩra nona ũcio aratũmĩtwo nĩ uhunye nĩ uhuru na nĩma nĩ mũnene arahenia akũmenithanie tu akũdestroy ukandĩkĩrwo marũa arandani ma invitation mũndũ agakora mabishofu mau kĩama kĩu kamera nona ũcio bishofu ũcio onenda kwa mũhonoku ni muuzaji wa madawa ari dawa ararehe ni dawa ararehe ahana Pablo Escobar ni kumeria meragi ahana Pablo Escobar nekaya ashuka ndege ikaraga kĩroko Colombia nekaraga kĩroko mana bishop ũcio etereire arige na ũhoti wao shitua kutua dawa iria through the exit Pablo from Colombia why do that why do that yes bishop reki hau tondu mundu uria ukagania karingi no gutuike ati no gutuike ati uhoro wa wehia ni uhoro wa wehia umekaga uria utuire thiini wako endelea tu tondu wa uguo au uhoro wa thori ni nyonaga atiri ati ona ngiendaga gwika wega ri uru ni ukorago unjikariirie thie na betu ati ni njikitie kuonana ngiendaga gwika wega uru ni unjoheirie amuri ngoro-ini yakwa thiini ni ngenagira watho wa Ngai ni nyendete Ngai no riri reke ngwire ũngĩgatũngana na mũndũ ũĩ one tu nĩ mũndũ nĩ matha kanjũ kana nĩ mũngirundi kana nĩ mũndebora one tu umĩte rumu tiga komba kwaria ngoreke manĩendete Ngai no mwĩre uma mũnyite mĩgwate uma under arrest for some hours nĩ ndiarekererie nĩ ndĩ moya bodi andasiege atacokera ringi niĩ mwenyewe amwe ngoro-ini yakwa thiini niĩ mwene ni ngenagira watho wa Ngai ni nyendete watho wa Ngai no riri ciĩga-inĩ ciakwa ciĩga-inĩ nĩ nyonaga kwĩ watho ũngĩ nĩrĩgo nĩ ciĩga-inĩ nĩ nĩkĩo mũndũ aria ciĩtaga sehemu nyeti nĩ kĩndũ kĩranyeta nyeti nĩ kĩndũ kĩranyeta ũngĩkaruta ũrũme na ũgakora ona nĩ werira mũno kuraire kuri orari mithaigo ragirite no we nĩ wendete Ngai uma kwago nĩ watho wa gũtindĩkire tu wa mehia no nĩ wendete Ngai ũguo tiwe thiĩ ũrekia hau finalize ũrĩa ũruaga na watho ũcio mũgathe nĩ meciria makwa ukandaha ukandua ngombo ya watho wa uhoro wa wehia ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa ciĩga ciakwa skiza tukanjia hau training ino ri ni ya go single out ni kwajia gutoria riu meciria na ciega tondu fora ugo thina wako ti uki ni meciria ini na ciega otherwise ni nyenda Ngai ni ndemo kanitha mai muraiguite ndemo Maria goti ndemo CWA CMW kwaja na rucino raroka kwihinga mundu akigicoka iguo ndo wakuri ni amenye tiwe manini nikiwa kiruba kire giko thiini waku gikiri uguo no way ndungikogwo hasa twe ndungikogwo ni tani no ngikero ni mundu umenye tini ni ndingikogwo ni watho uyu unginyita meciria migwata na meri unyite meciria dakika cigana ona unyite reco njeri migwate ta mathaa mana ucokowe ni ikuruko rio mwega na lipstick ndukambie kumwandika ni ndete Ngai no mwire uma munyite migwate hanini tu Jesus wona mundu muhono kuingira kiorongo haure pabu itatu na ume maniendete Ngai no ni atindikirwo muno no na githomo ni giaikara anyota mundu ucio ri abataire gwikwo atia training ni kwiruta ndirutaga gutukia Kristo ni kwiruta ti kurutwo ni muthoni ndirute wajie kwiruta gutukia Yesu Kristo gutiga haro na andu gutiga bara gutiga uru menina no ira twinayo
turere ciana tuthondeke bũrũri twanjie kuma umuthi mutoigwa show ino start training yourself right now to be good and to be godly, not to be a man, not to be a male, to be good and to be godly, not to be a female, be a man and a woman, a man and a woman that God created, not male and female. Male and female are very dangerous. They can destroy this nation and the world at large. Amen. Mimi nimeshukuru kunisikiliza. Thank you for the time. Wonderful. What a lesson. See you tomorrow. God bless you, Bishop. Wow. Kuma mushie munene wake